Tarĩki 15 mweri ũyũ wa mũgwanja. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ceceni ya Inooro TV, tũgĩthiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra maũndũ marĩa magũkoniĩ na ũrĩa maregariũra kũringana na ũrĩa maregariũra matũũra-inĩ matiganĩte, kuma o Inooro rũcinĩ gũka tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ. Na rĩu nĩ twaingĩra tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, harĩa twaragĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia na tũgakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na tũgakorwo tũrĩ na ataramu nao magatũthathaũrĩra na njĩra ndikĩru maũndũ marĩa marakũhutia. Tũrĩ na ataramu matiganĩte ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ithabu rĩa kĩgĩna, ithabu rĩa mbeca thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, ũrĩa ũteti wa bũrũri ũtwaragwo nĩ mbeca na kũrĩa ikuruhanagio maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ kũgathĩka ũteti wa bũrũri. Mũndũ akĩenda kũrũgama gĩturwa ngũrani rĩ, kĩa gavana, gĩa president, kĩa woman rep, kĩa senator, kĩa mũmbunge, kĩa MCA, abataraga mbeca cigana hihi? Nĩ ũrĩ weyũria kĩũria kĩu? Tondũ nĩ kũrĩ mbeca ibataranagia cia gũthondeka t-shirt, cia kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa ũrenda kũrirũkia bendera nakĩo, gũgakorwo kwĩna mbeca irabatarania cia gũthondeka ngari, kũmĩhaka marangi maku, gwĩkĩra mbica ciaku, gwĩkĩra ibandĩko na maũndũ matiganĩte. Hihi kũbataranagia mbeca cigana? Tũrĩ na ataramu gũkũ studio manageria, mageretie, ti kũgeria, manarũgama iturwa itiganĩte. Tũrĩ na mũndũ wanageria kũrũgama gĩturwa kĩa mũmbunge kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ egũtwĩra hihi abatarire mbeca cigana. Etagwo Kamau Mbiũ na nĩ njũĩ ti mũgeni harĩ we mwĩroreri. Na ningĩ no tũrĩ na mũndũ ũngĩ wanageria, wanarũgama gĩturwa kĩa MCA kũrĩa ward-inĩ ya Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mwena wa Kinangofu. Nake nĩ egũtwĩra ahũthĩrire mbeca cigana. Nayo commission ya IEBC nĩ ĩratarĩirie, ĩrauga mbeca iria cibatiĩ kũhũthĩka harĩ gĩturwa o gĩturwa o gĩturwa, na kĩama kĩa ũteti gĩbatiĩ kũhũthĩra mbeca cigana ũna hĩndĩ ya kambĩini. Tũgũkorwo tũgĩcirora. Noho gũkũ studio tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre etagwo Kimani Mwangi. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra kana mbeca icio nĩ realistic, mbeca icio tũrauga tũhũthĩre rĩ, nĩ njiganu, na akorwo nĩ njiganu rĩ, tondũ ũteti no ta biacara rĩ, mũndũ agacokia mahĩa make na njĩra atĩa angĩgathurwo? Ĩ wagwa ũbatiĩ gwĩka atĩa? Waga gũthurwo ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ megũkorwo magĩtũteithia gũthathaũra kana kũmenya ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru, nĩgetha tũmenye kana nĩ mbeca kana nĩ agenda tũgathura 2027 mweri wa kanana. No kũrĩa ũrugarĩ ũhiũhĩire kwa ihinda rĩrĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, na no ũrugarĩ ũyũ wa ũteti nĩ amu mũthenya wa rũciũ aikari a Ol Kalou mena mũthenya mũnene na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ destiny, gũthura mũmbunge wao thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Njũgũna Kĩaraho. Rĩu mũthenya wa rũciũ nĩguo mararoka gũikia kura kuma thaa ikũmi, kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ, maikie kura mathure mũmbunge wao. Andũ 9 nĩ marũgamĩte makĩenda gĩturwa kĩu, na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũgũrakwĩra atĩ tũgakorwo kũu kuma rũcinĩ kinyagia hwainĩ, mathaa mothe tũgakorwo kũu tũgĩkũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Ol Kalou. Na nĩguo gũkwĩra ũhoro wa ma, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo twĩ thabarĩ-inĩ ĩno nawe kwa ihinda rĩrĩ, tũhũrĩte kambĩ kũu mwena ũcio wa Ol Kalou tũrĩ na mũruna wakwa Gĩcimũ Joseph na mbũtũ yothe ya mohoro kuma Inooro TV marĩ mwena ũcio. Gĩcimũ Joseph, twĩre maũndũ mahana atĩa mathaa ma gũtara mbere ya gĩthurano mũthenya wa rũciũ? Hihi rĩera rĩikaire atĩa, kwĩna hahũ kana aikari no makenete? Hihi kũhana atĩa mwena ũcio wa Ol Kalou, Gĩcimũ? Thengiũ mũno Haron, kuma mwena wa studio A kũrĩa mwena wa Nairobi. Niĩ ndĩ kilomita cigana ũna kuma Nairobi, tondũ ndĩ gũkũ mwena wa Ol Kalou na twĩ thukuru-inĩ wa Ol Kalou Secondary, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga ũhoro wĩgiĩ ithurano nini cia Ol Kalou thutha wa Kĩaraho gũgĩkorwo akĩhurũka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũrehera maũndũ ũrĩa makĩhana na ithuĩ. ithurano icio ciothe maũndũ ũrĩa magĩbangĩtwo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa cukuru wa Olkalou, nĩkuo tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ oro ũndũ ũmwe na maabitha a IEBC arĩa maratwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ mothe nĩ mabange wega, na ningĩ makiugĩte atĩ Mũkenya o wothe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano mũthenya wa rũciũ na akĩyumĩrie tene, tondũ marakiuga atĩ kwambĩrĩria thaa 11 nĩguo magakorwo magĩtara kura ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Olkalou. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ateti matiganĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria na atongoria matiganĩte, na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wa kambeini iria ciragĩkorirwo cigĩthira. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ũrĩa mabatiĩ gwĩbanga mũthenya wa rũciũ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawatho ũrĩa mabatiĩ na ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo, na ningĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa aikia a kura kana voters ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ maya mothe ma ũtari wa kura mũthenya wa rũciũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria. Haron, kwĩna riũa inene gũkũ mwena wa Olkalou, gũkĩrĩ na riũa inene na ndigĩkĩrĩte madiganga kana ũrĩa makimetaga macicio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau mothe. Nĩ ngũkorwo na ageni matiganĩte kwambĩrĩria thaa ici ũguo nginyagia mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ mwĩrori wa Inooro TV nĩ akorwo akĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Olkalou. Kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩtuo gĩkĩ kũrĩa kura cigũkorwo cigĩtarĩrwo. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũrona ngari nyingĩ cikĩingĩra, nĩ ũrona andũ aingĩ makĩingĩra. Kwĩna maabitha aingĩ mũno makĩria a borithi nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa aikari a Olkalou nĩ mũgitĩre mũno makĩria, na ningĩ ona magĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa rũciũ ũgitĩri wao makĩrĩtwo nĩ mũgitĩre mũno makĩria. Na mũndũ arakĩrwo atĩ mũthenya wa rũciũ wathiĩ waikia kura ũgacoka ũkainũka mũciĩ ũgetera matokeo ũrĩa magagĩkorwo makiuma mũthenya wa rũciũ. Koguo IEBC nĩ maroria mũno makĩria aikari a gũkũ, we waikia kura ũkainũka ũgeterera nginya maumĩrĩra makorwo magĩthira. Na tũgũgĩkorwo gũkũ, tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ mebangĩte, na mũno makĩria ona biacara marakiuga atĩ biacara nĩ njega mũno makĩria, tondũ ona mĩkawa, Harũni, reke ngwĩre, tiga ndĩ wa gũkũ kaunti ya Nyandarua, tiga itangĩrakomire gwitũ, gũtirĩ mĩkawa ĩna rumu gũkũ mwena wa Olkalou, nĩ njihũru ciothe mũno makĩria. Na ningĩ ahũri a biacara marauga atĩ biacara no mende ĩthiĩ na mbere, no mende kuona ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, tondũ marauga atĩ gũkũ mahingaga mathaa ma thaa 1, na koguo matihotaga kũhingũra tene na matihotaga kũhinga gũtukĩrĩirwo. Koguo nĩ kuonania ũhoro wĩgiĩ biacara ũkoretwo ũrĩ thĩ mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya othe. Tũgũkorwo thukuru-inĩ ũyũ wa Olkalou Secondary, na nĩkuo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ. Mathaa mau mangĩ kana mathaa ma thaa 7 nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari a gũkũ oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi thĩinĩ wa ũteti wa Olkalou. No reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ũgitĩri gũkũ, borithi ndĩrona marĩ aingĩ mũno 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 makĩria, ona rĩngĩ ona gũkĩra aikari a gũkũ. Nĩ magĩtũmĩtwo na njĩra nene, ndikĩũĩ gĩtũmi kĩao gũtũmwo, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya, no borithi nĩ aingĩ mũno mũno makĩria, na nĩ gĩthurano kĩnini ũkĩringithania na kĩrĩa kĩa mbere. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩramũrĩkwo mũno makĩria nĩ mwena wa thirikari oro ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro. Ngwĩciria nĩ mbarathi igĩrĩ cirakĩgeria kũrũa, na nĩ tũgũkĩona mũthenya wa rũciũ ũrĩa maũndũ magagĩkorwo magĩikara. Nĩ tũgakorwo tũgĩkũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe, ndagĩka thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa maũndũ magagĩkorwo makĩhana. Nĩ tũgakũmenyithia ũrĩa aikari a gũkũ magakorwo magĩikia kura, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ onawe mwĩrori wa Inooro TV nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ magagĩkorwo maikarĩte. Koguo tũgĩkũ twambĩte kambĩ gũkũ, twambĩte hema gũkũ, tũtirauma gũkũ, tũgũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ, na gũkũririkania, Harũni, atĩ mwena ũyũ wa Olkalou nĩ aikari makĩete thayũ mũno makĩria. Gũtirĩ na ũhoro wĩgiĩ goons, ndionete goons atangĩkorwo nĩ cigũgĩũka. Gũgĩũka ndionete guns ona imwe, ndionete nyanake iria cirahũthĩka nĩ ateti. Kwĩna thayũ mũno makĩria, andũ mahurũkĩte wega. Ndiũĩ ka kabirũ no agĩkorwo agĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa gũkũ gĩtuo gĩkĩ kĩa Ol Kalou, nĩgetha ũkĩmenye maũndũ nĩ mega, kwĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria, by the way, na gũtirĩ na ũndũ o wothe ũragĩthiĩ mahĩtia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgĩeterera mũthenya wa rũciũ, nĩguo mũthenya mũnene kũrĩ aikari a gũkũ Ol Kalou, nĩgetha magĩcagũre mũmbunge mwerũ na ũrĩa ũgũkorwo akĩoerera thĩinĩ wa kahinda ka mĩeri, ona ti mwaka, mĩeri ĩtiganĩte, na nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kũrĩ aingĩ maroria, aingĩra rĩ ekwambia siasa, aingĩra rĩ ekwambia kũruta wĩra, aingĩra rĩ egũtwĩkĩra atĩa? Kwĩna ciũria nyingĩ mũno cia aikari a gũkũ Ol Kalou, tondũ maroria nĩ kaũndũ karĩkũ kau angĩka gatarekĩtwo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3. Koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩrori wa Inooro TV ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ wa Ol Kalou. No kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria ngũcokerie mwaro mwena wa studio, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mathaa ma thaa 7, mathaa macio mangĩ ma mohoro, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩrori wa Inooro TV ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ. Koguo ndagakorwo agĩthengia mĩtambo thĩinĩ wa Inooro TV, tondũ noyo ĩgũkorwo ĩkĩmũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ mwena wa Ol Kalou. Harold. Nĩ ngatho cia mwanya, Gĩcimo, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio wa Ol Kalou, mũrĩ na Karo Kamau hamwe na Karo Maina, mũgĩtũtereba na maũndũ marĩa me mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka mwena wanyu thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu, no rĩu njĩtĩkĩria mwĩroreri tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ na ageni arĩa ngũgũtarĩirie tũrĩ nao gũkũ studio, na nĩ andũ mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, makorwo magĩtũhe magĩtũtereba na maũndũ marĩa mathiaga na mbere ithabu-inĩ rĩa mbeca hoka nĩ ũteti. Ndĩmanyite ũgeni, na tondũ maugaga ladies first, noguo tũgũgĩka ona ithuĩ twathĩkĩre uge ũcio, na rĩu tũgũkĩanjĩrĩria na Elizabeth Kĩhoi. Tũkũnyite ũgeni, kwerwo atĩa rũcinĩ? Thank you mũno, Njoroge. Na niĩ ndĩkĩrĩ mwega, na kũrĩa nyumire gwitũ engineer nĩ kwega. Makĩria ya mothe twĩna thayũ na tũkera Ngai thengiũ, tondũ na nĩ agĩtũhete gabura, na ithuĩ kaingĩ tũkenaga rĩrĩa kwĩna mbura nĩguo andũ aitũ makĩone ũboco. Gwitũ gũkĩrĩ thayũ, na andũ a engineer nĩ manjĩrire ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie, na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ tũrung'e igĩrĩ cia siasa, tuone wagĩrĩru wa rũciũ. Nĩ Thengiũ. ngatho, nĩ ngatho cia mwanya, na nĩ twamũkĩra ngeithi icio cia aikari acio a engineer. Engineer ĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nokuo gĩcigo kĩa Ol Kalou kĩrĩ, kana Karau ũrĩa tũgĩgĩtaga. Ũrugarĩ ũcio wa Karau nĩ ũrakinya engineer? Ũrugarĩ ũcio nĩ ũrakinya nginya engineer, tondũ na nĩ ũrakora ona andũ aingĩ nĩ mathamire taũni ya engineer magĩthiĩ Makĩamba magĩkamp gũthiũka Karau. kũrĩa Karau, Kana nĩ tondũ acio mena gĩcigo? nĩmakĩigua kwĩna ũboco mwega ũrĩ kũndũ kũu. Na no tũrakiuga nĩ wega, tondũ andũ aitũ nĩ magĩbatara mona kanyamũ ga gũkĩrũmarũma rĩ, kaba mangĩrũma, tondũ rĩu nona nĩguo gũkĩhana na ihinda rĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ. No makĩria ya mothe nĩ tũrakĩra andũ makĩige thayũ, tondũ thayũ wĩ bata makĩria ya maũndũ mothe, na ithurano ici igacagũranwo na icoke na thutha na Karau ĩtigwo ĩrĩ o witũ. Nĩkĩo twakĩmera magakĩgeria kũ maintain thayũ. Ĩĩ. Nĩ ngatho cia mwanya, Elizabeth Kĩhoi. Elizabeth Kĩhoi arĩ nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa MCA wa ward ya engineer kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Kinangofu, na nĩ egũgĩtwĩra thabarĩ ĩyo, especially kĩmũhuko, ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA ĩkoragwo ĩhana atĩa. Mũruna wake egwĩtwo Kamau Mbiũ. Kamau Mbiũ nake arĩkirie arĩ namba 3 kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge, nĩ kũnjĩra kana ndahĩtia, no arĩkirie namba 3 kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, thutha wa mũmbunge ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ etagwo John Kiragu wa Limuru, na mũmbunge ũrĩa warĩ hau mbere ya mheshimiwa Kiragu etagwo Peter Mwathi. Rĩu Kamau Mbiũ nake agĩũka hau, nake tũmũnyite ũgeni. Kamau Mbiũ, kwerwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru. Yes, thengiũ mũno, mwĩroreri witũ wa Inooro, na thengiũ mũno Harold nĩ gũkĩnjĩta tũgĩcirange haha. Siasa nĩ mwana siasa muona agĩtembea gũkũ bara akoragwo agereire maũndũ maingĩ mũno, na rĩu nĩ tũrakĩona maũndũ marĩa maragĩkĩka kũrĩa Ol Kalou na kũrĩa gwitũ Limuru. Andũ matikĩrĩ na ũru, no makĩhoreire, na Wagĩkiuga tũke tũgĩcire tũkĩroraga cia bũrũri. No rĩu ũmũthĩ tũkĩrora tabarĩra ĩno tũrĩ nayo ũhoro wa mbeca na ũteti, nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩ limit ũthii na mbere wa bũrũri ũyũ, tondũ mbeca nĩ cikumĩtio mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ tũrona kũrĩa Karau nginya maratwarĩirwo, hena mũrata wakwa etagwo Mary anjĩrire ciĩtagwo matwarĩirwo nginya merikebu. Cikũrĩa cikũrĩa gwa kĩongo. Mahetwo makaheo nginya merikebu. Rĩu ndĩramenyire mbũti ĩtagwo merikebu. Ĩĩ, na Gĩkũyũ na kĩega. Gĩkũyũ kĩega. Rĩu gũkinyĩte handũ Karau na nĩ kũndũ gũkoragwo kũmĩte, kũndũ rĩu marethire nginya handũ hena ndemu. Merikebu umĩte haha nginya hau ĩtangĩkua andũ atano igĩrĩ, ĩgacoka ĩgatwarwo nginya nĩ PS, magathiĩ kũnengerwo. Andũ aya magatũmĩrwo nginya ĩtagwo maraheo nginya iratũ. My friend. Na ndũgeke kambĩini, mathaa ma kambĩini nĩ mathiru ma Ol Kalou, na ithuĩ no tũratĩĩa watho wa Ol Kalou. No rĩu Ah, nĩ wa ti IEBC, sorry. Nĩ kuona tũrona na niĩ kwa actually ona arĩa marekaga ũguo rĩ, I am against it mũno, tondũ ona ABC nayo nĩ ĩrahĩtia nĩ kwaga kũmarora, because that is voters bribery. Mũndũ ũyũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ akaria, akendia cera ciake ũtegũkorwo ũtegũkwas rĩciria rĩa mũndũ wanyita. Rĩu ũguo nĩkuo ũkora na mbia ici, na rĩu nĩho ithuĩ tũkaga tũgathĩnĩra andũ anini ta ithuĩ. Last time ndarĩ kamwana kanini mũno ũrathiĩra na athuri, athuri mena kanyamũ we na makoretwo ho, no rĩu we ũrathiĩ ũkamba ũka mathiĩ makanengera mũtumia akamarĩria, akacoka ona ndaramwarĩria kĩndũ maũndũ maingĩ, kũmwarithia raini 230 na mũtu, ũgacoka ũgathiĩ we ũroka haha ũguo Wĩnyihĩtie. Wĩnyihĩtie, ũraria na mũndũ akũrora, agacoka maigaga coro maĩ. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ coro maĩ. Maũndũ maingĩ. No rĩu coming into transition ya siasa, na ithuĩ ũrakora ithuĩ andũ anini twĩna roho mwega wa ũtongoria, ti ũteti, ũtongoria na ũthii na mbere wa bũrũri. No No nĩ mũhuko. Ũrakora nĩguo ũtonye ũtongoria-inĩ ũtongoria-inĩ ũyũ rĩ, no mũhaka ũthurwo. Nĩguo ũthurwo rĩ, no mũhaka ũkorwo na kanyamũ. No rĩu Hau hau, hau nĩ tũgũka tuerere hau, bwana Kamau. Na toguo ndakwĩra, Kamau arĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Limuru mwaka wa 2022, na nake Elizabeth ahũranĩire gĩturwa kĩa MCA wa engineer, ward ya engineer kũrĩa Kinangofu, Nyandarua, na nĩ egũtwĩra nake arĩkirie mbeca cigana, no nĩ megũtwĩra mahũthĩrire mbeca cigana atĩa, na nĩ ha marũgamĩrĩirwo nĩ ciama, na nĩ ha merũgamĩrĩire, na gwathire atĩa ithabu-inĩ rĩu rĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca. Tũke kũrĩ mũthathaũri witũ wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na ũteti, na to mũgeni na ũteti onake, etagwo Bwana Kimani Mwangi. Bwana Kimani Mwangi, tũkũnyita ũgeni kwerwo atĩa rũcinĩ? Ah, ngatho nyingĩ mũno Njoroge nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩũkire twaranĩrie, na ona nĩguo mũkirĩtĩte gĩbindi gĩkĩ, tondũ nĩ gĩteithagia mũno tũkahota kwaria na andũ aitũ tũtiaragia nao nĩ ũrĩa tũrĩ ũgĩ kũmakĩra. But nĩ ũndũ onao no matũheaga feedback, nĩ tũkenaga na tũkagĩa na kanya kau ga kũ exchange ideas, which is very good, eh? Nĩguo at the end of the day Gĩkũyũ kiugaga kwaria ti gũtua cira, nĩ kwendana, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rũrĩrĩ rũikarĩte rwendaine nĩ ũndũ wa kwaragia na kũ exchange ideas kahinda kaingĩ. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno ona nĩ ũndũ wa ageni arĩa tũkĩrĩ nao studio. At least ngũhope nĩ tũkũgĩa na kahinda kega ga kũ exchange ideas cingĩteithia andũ aitũ. Yes. Nĩ ngatho mũno, bwana Kimani. Yes. Reke tuke harĩ Elizabeth. Warũgamire gĩturwa kĩrĩa kĩa engineer na kĩama kĩrĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatarania abataranagia mbere ndaya rĩu nĩgetha ũtarĩ ũrakinya gĩthurano-inĩ, nĩgetha rĩu wĩbange na kwĩiguithania na kĩama ng'ania, kĩama iria cikĩrĩ kuo nĩ tũgĩciũĩ, na mũno mũno iria cikĩrĩ uge mũnene kũrĩa kĩrĩma-inĩ? Nĩ kĩama nĩ atĩa mũndũ ambaga gwĩka, especially kĩmũhuko, nĩgetha wĩiguithanie na kĩama akorwo nĩ ũrenda kũrũgama na kĩama? Njuge Njoroge, rĩrĩa mũndũ akũrũgama gĩturwa o gĩothe, mũndũ nĩ abataraga gũkorwo wĩ heavy pocketed, tondũ rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ ground kwaria na Wanjikũ, no nginya onawe ũgĩkorwo wĩna kanyamũ mũhuko, nĩ tondũ nĩ ũthiaga ikundi-inĩ cia atumia, ikundi cia athuri, cia yuthi, na kũu guothe rĩrĩa ũragerera ndũngĩthiĩ ũtige andũ acio moko matheri, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo nao mena project ciao. Rĩngĩ ũgakora itũra fulani athuri mena mũrandi wao, magakwĩra nĩ tũreka ũna, ũgũtwĩkĩrĩria kanyamũ kaigana atĩa. Koguo rĩrĩa ũgũthiĩ ground no nginya ũngĩkorwo wĩ well pocketed, na ũcoke ũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ nĩ ndaingĩrĩte na kĩama kĩa UDA na ngĩra niĩ ngĩhota gũthiĩ thĩinĩ wa nomination ciakwa, ona niĩ ngĩkorwo ndĩ namba 3 na ngĩcindwo nĩ ũrĩa wakĩnjindire. Na kwa ihinda rĩrĩ no njokete o kuo, tondũ mũgĩkũyũ nĩ akiugaga ũtamerithĩtie rĩ ndatigaga kũhanda. Nĩ ũhoro wa ma. Na ndĩrĩ ona vision ĩrĩa ndarĩ nayo, nyendaga gũciana andũ aitũ a engineer nĩ ũndũ wa ũkũria na ũthii wa na mbere. Koguo ngakiuga rĩrĩa mũndũ wothe agũthiĩ siasa, siasa to ũguo, nĩ ũkorwo wĩbangĩte na ti kanyamũ kanini. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa wadi yakwa, njuge for instance, ũngĩkorwo wĩna matũra 192, na matũra macio mothe nĩ ũrabatara kũhungura, o itũra ũkoraga mena project, ona arĩa mataranjĩrĩirie project ũgakora nĩ manjĩrĩirie project ciao. So kũu guothe ũrĩthiaga ũgĩtũmagĩra funds. Na rĩngĩ rĩu niĩ nani ndĩrĩ o mũtumia mũhũthũ, ndiagĩthomire tene na ndithũkũmĩte ihinda inene, nĩ ũrakora ũgakora rĩngĩ ũgakora ũkona ndũrĩ na mbeca cia kũigana, ũthiaga na gatuthi ground. Macio mothe no mbia ikoragwo ikĩhũthĩka. Nĩ ngatho. Ndĩramenyithio mwĩroreri, twambe tũhiũke kũrĩa mwena wa Ol Kalou, kũrĩa commission ya IEBC na maabitha arĩa othe marũgamĩrĩire gĩthurano kĩu kĩrathiĩ kĩbangĩirwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa Ol Kalou nĩ hĩndĩ maraheana ndũmĩrĩri yao. Nĩ tũgũgũtwara kuo ndagĩka itarĩ coho, na ũririkane tũragũkire ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ studio na kuma mwena ũcio wa Ol Kalou, kũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo ĩrarekererio nĩ rũhonge rwa IEBC kana commission ya IEBC ĩrĩa ĩkiugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kũigana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa mwena ũcio nĩ gĩakinyanĩrio kũringana na mĩtaratara na mawatho ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere gũkũharĩrĩria mĩtambo nĩgetha tũhote kũingĩra mwena ũcio wa Ol Kalou tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire, na nĩkuo mwandĩki witũ Joseph Gĩcimũ arĩ na maabithaa acio a IEBC na maabithaa a rũhonge rwa ũgitĩri nĩ hĩndĩ mararĩrĩria ũhoro ũcio. Ririkana mũthenya wa ira maabithaa a IEBC kuma wabici nene cia IEBC matongoretio nĩ chairman Erastus Ethekon nĩ marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ meharĩria na marauga maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ gũtwara mathandũkũ, maratathi na indo icio ciothe ciĩgemaine na gũikia kura, nayo naruo rũhonge rwa borithi rũrakorwo rũkiuga atĩ nĩ kinyagia o ceceni ya ũikia wa kura ĩgakorwo na maabithaa erĩ a borithi a gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrangĩri wa kũigana. Tũrathiĩ na mbere na ũmemerekia ũyũ ũrĩa tũraũturanĩra na ũngĩ wa kuma kũrĩa Ol Kalou, tũgĩthiĩ na mbere kũmenya maũndũ ũrĩa maikaire mathaa manini tu mbere ya gĩthurano kĩnene mwena ũcio wa Ol Kalou kĩrĩa kĩgucĩrĩirie, kana gĩthurano kĩnini mwena wa Ol Kalou kĩrĩa kĩgucĩrĩirie andũ kana ahũranĩri 9 mwena ũcio wa Ol Kalou. Maabithaa aya mararia kũrĩa cukuru-inĩ wa secondary wa Ol Kalou kũrĩa nĩ gĩtarĩro kĩnene kĩa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge gĩa kura. Thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. Njĩtĩkĩria njokererie na bwana Kamau. Kamau, ta twĩre o kĩũria kĩu ngũrĩtie Elizabeth, we warũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ambaga gwĩka mbere ma kĩmbeca nĩgetha wĩtĩkĩrio nĩ kĩama kĩu kwĩgiritania nakĩo? Hakwa nĩ harĩ haritũ. Na thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, tondũ nĩ harĩ haritũ. Ndarĩ na kĩama kĩa ODM kũrĩa gwitũ Limuru. Kĩu nĩkĩo ndanjĩrĩirie nakĩo. Na tũgĩtindĩka na ODM, ngĩthiĩ kũrĩa ngĩmera nĩ ndĩrenda kũrũĩra gĩtĩ kĩa Limuru na tigiti wa ODM, ngĩkĩrwo ũkĩrĩhe mbia. Wambe ũkorwo wĩ life member wa kĩama wa kĩa ODM kĩama. Rĩu. And that one cuts across ciama hakuhĩ ciama ciothe. Ciama hakuhĩ ciothe. Koguo ngĩetha mbia, ngĩingĩra ODM. Na nĩ mbeca cigana? Ciarĩ 50. 50,000. Ĩĩ, nĩguo ũcoke no that one, na ningĩ ndĩ mũyuthi, so life member na mbia rĩu cia ũngĩrũanĩra gĩtĩ, na ngĩkĩrwo rĩu gĩthiĩ nĩ twagwĩtĩkĩria ũhũthĩre rũri rwitũ, ũthiĩ ũthiĩ ũka na ũkĩthiĩ ũkĩendie kĩama na ũgĩtũrehere andũ. Ĩĩ, Nĩ ũndũ wa nginya gĩturwa nĩ ũndũ wa nginya gĩturwa kĩnene, no ũgĩthiĩ ũgĩkĩregistaga members. Rĩu niĩ ngĩkĩanjia, ngĩthiĩ ngĩamba ngĩthiĩ ngĩgũra nguo cia macungwa, rĩu ngĩingĩra kũrĩa ũguo, na tondũ ndikĩrĩ na kanyamũ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkomba kũcati tũcati tũcati tũkũbia, rĩu ndekĩra nguo cia macungwa, ngĩingĩra kũrĩa Limuru na gwĩka mĩcemanio. Na rĩu wathiĩ gwĩka mĩcemanio nĩ gwĩka town hall meetings. Na rĩu indo ici wagũra, merchandise ici wagũra cia kũrĩa Gĩkomba, no mũhaka cithiĩ cibrandwo. Na nĩwe? Na nĩ niĩ. Ti kĩama ndũrĩ? Thĩ kĩama bado, kĩama gĩtigagĩũka. Rĩu twagĩkuhĩrĩria harĩa, rĩu nĩwe wambe wĩtũme, wambe wonithanie your capability. Nĩ ũĩ ningĩ nĩwe ũrenda, nĩwe ũrenda, rĩu no mũhaka wonio wĩna magũrũ no ũtindĩkwo. Ngĩkĩambĩrĩria gũtindĩka na ngĩtindĩka we na ngĩtindĩka, ngĩthiũrũrũka, ngĩmenyekana. Mwena ũmwe wa Limuru nĩ ũrĩ andũ aingĩ mũno a kuma rũgũrũ na nĩ makĩnyendete mũno, especially rĩrĩa kũrĩa Macani na haha Cosmopolitan-inĩ. Rĩu challenge ya andũ aitũ amwe, rĩu ndothe ndathi na ODM mandoraga ũguo, makamba makarigwo ũyũ mwanake rĩ nĩ kũgũrũka ĩ nĩkĩ, kũringana tondũ kĩrĩ o gũkũ gwitũ kĩrĩma. Tũgĩgĩtindĩka, ndakĩhotire gũgĩtindĩka na tũgĩthianga twĩ hakuhĩ harĩa nomination rĩ, gũkĩgĩa na no ririkane nĩ ndutire mbia cia membership na no ndĩragĩteithĩrĩria kĩama, nĩ tũrathiĩ mĩcemanio ũguo. Na rĩu gũgĩtuĩka wĩna ciaku cia kũgũra indo rĩu cia gũthiũrũrũka matũra. Rĩu kawĩra cia gũthiũrũrũka matũra, mathiko, macakaya, mohiki. Mohiki, irua, kũndũ mwana gũcũgia mwana, maũndũ gũtirĩ ũndũ ũtetagwo nginya gũcũgia mwana no na handũ baby wetwo. shower. No handũ wetwo. Na handũ wetwo waga gũthiĩ makaiga nĩ aretĩa waga gũthiĩ. Na wathiĩ kana wage gũthiĩ ũtũme kanyamũ. Na ti kwĩranĩra kĩndũ marona, na ti Mpesa kĩndũ marona. Rĩu thikũ ici Mpesa watũma aga confirm. It is quite unfortunate, na hau nĩho hokaga hena ũritũ siasa na well, nĩ andũ aitũ na nĩtũmendete na gũgĩteithia ti ũru, no rĩmwe nĩ cikoragwo ci tedious, na rĩmwe nĩtũgeragia gũkorwo nĩtũrageria gũ nĩ atĩa, but then no wega gũkorwo wĩ mũtongoria, gũgĩkorwo nĩ ũragĩteithia, nĩ ũranyitanĩra kũnyitanĩra na andũ, it is still okay, but rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ too much, tondũ nginya anake wakinya matirenda kũmenya we wĩũ, nĩ makũnyitire, nĩ marenda gũgwĩtia mbeca, waga nĩ makũhũra ngari yaku, no ũrekĩra maguta ũkorwo ndũrĩ na ngari ũrĩa ũrathiĩ kũu gũkinya kũu, and it is a vast constituency. Tũgĩkinya Azimio ĩgĩform, ODM ĩgĩform coalition na Azimio, gũgĩtuĩka rĩu ODM ndĩngĩrũgamia mũndũ ina Jubilee stronghold. Ngĩrwo rĩu mwanake, no wehereire kana wĩingĩre kĩama kĩa Jubilee. Na 50,000. Cianyua maĩ. Rĩu ngĩkĩmenya ũrĩa ngĩgĩka, ngĩgĩta andũ igana ũna hau, tũgĩcokanĩria, tũkiuga tondũ mũharwo no ũthingataga kĩthaka rĩ, niĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda, na tondũ nĩ andũ akwa ndĩrenda gũteithia rĩ, na gũkũ nĩguo Isiraeli na nĩguo mekaga rĩ, Jubilee. Jubilee ũrĩa warĩ kuo etagwo my good friend, Peter Mwathi, nĩwe warĩ chairman wa National Security hĩndĩ ĩyo and the incumbent kũrĩa bunge, na nĩwe warĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩkorwo tũrĩ aya. Ngĩkena mũno tondũ rĩu nĩ ithuerĩ na ndarenda ũngĩ round. Ngĩmenya nomination rĩu ndĩ set nĩ kũingĩra na ihenya. Warĩha kĩndũ rĩu kwa Jubilee? Ĩĩ, nĩ toka process tokarĩa. O mĩrongo ĩngĩ. 50 nĩguo ũrĩhe nginya cia nomination. Rĩu icio nĩ lifetime, nĩ life membership, and then twakuhĩrĩria harĩa no mũhaka ũrĩhĩre nomination 50 tondũ ndĩ yuthi. Aya anene anene nĩ 100,000, senator nĩ 250,000, governor nĩ 5,000, MCA na nĩ 50,000. No na youth 25 na youth MP na atumia na people living with disabilities 20. They go cithiaga na category icio. Nĩ twaruta na hĩndĩ ĩyo twĩ haha Thika Road Pangani, Jubilee House yarĩ nene mũno. Twathiĩ na twarĩkĩrĩha na twagĩthiĩ kũrĩa na ndagĩbatithio na ndekĩrwo ngũbia cia red. Rĩu nĩ gũthiĩ gũcenjia, gũthiĩ photoshoot, gwĩkĩra nguo cia red, gũcenjia poster, na hena mũndũ wahete poster 1000 ciarĩ cia ODM, nĩ gũcenjia, rĩu nĩ gwĩkĩra ingĩ. Nĩ tuge na rĩu andũ rĩu mũgagĩkorwo rĩu nĩ tũrakĩng'ethanĩra nao na mwathi tũgĩkĩingĩra ngiraũndi o ũrĩa na tũgĩkĩrĩha mbia iria, no rĩu gũtiagĩkĩũkire handũ gũgĩtuĩka rĩu nĩ kũhiũhire mũno, kwahiũhĩte mũno, gũgĩtuĩka gũtigũthio nomination Jubilee, gũgũthiĩ andũ maikare thĩ maiguithanie consensus. Hau nĩho ndonire nuru gizani, tondũ rĩu ũhũthĩrire ũtũire ngiraũndi ki, gũgĩtuĩka rĩu mwathirĩ, gĩkĩ gĩthurano ti gĩa twana. I was just a young boy 10 23 24 years old. Gũgĩtuĩka rĩu no mũhaka tũtigĩre mũthuri, tondũ mũndũ ũrĩa tũrang'ethanĩra nake nĩ kĩng'ang'i. I felt disappointed tondũ I was very sure tũngĩathire ground, I had an upper hand. Tondũ rĩu gũgĩkinya hau Jubilee no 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 ũrahũthĩra mbeca, koguo mbia no mũhaka ũkorwo nacio, na waga gũkorwo nacio kũrĩa nĩ ũkũmenwo, nĩ ũgwĩkwo atĩa. Guo twagĩkinya hau rĩ, mbeca cia ciama-inĩ na mbeca cia ngiraũndi. Ĩ, tondũ rĩu mbia cia kĩama cianjagia kuma after nomination. Hau nĩho Wanyita. kĩama gĩũkaga kũrũgama Hau rĩu nĩho nawe. gĩũkaga kũrũgama nawe wathurwo nomination. Rĩu we ũkũruta 30% wĩra waku, at least kĩrĩa ũretindĩka nakĩo, nakĩo kĩama gĩkaruta 70%, but before then ũrutaga 98%, kĩama gĩkaruta 2% ya visibility tu. Yes. Nĩ ngatho, nĩ ngatho Kamau nĩ gũtũthathaũrĩra ũhoro ũcio. Tũtanoka kũrĩ we bwana Kimani, reke njokere kĩũria kĩu kũrĩ Elizabeth. Elizabeth, rĩu we kĩama-inĩ kĩa UDA rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu warĩhire mbeca cigana gĩturwa tuge kĩa rĩu kĩo kĩa MCA warũgamaga engineer? Mũndũ arĩhaga mbeca cigana, na hihi mũtaratara no ũcio Kamau aratarĩria? Njuge thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa engineer kĩa UDA, mũtaratara warĩ o ũcio. No niĩ by then ndarĩ category-inĩ ya youth, koguo ndarĩhire 25,000. Na ndarĩhaga 25,000, rĩu nĩwe ũcoke wĩ brand na ũgĩcoke ũgĩbange maũndũ-inĩ maku. No njuge nĩ twatwarithirio wega, no ndagĩka ya mũico no twagĩcokire gũkĩona nduma, tondũ kũringana na ũrĩa twerutanĩirie na ũrĩa twakĩte kĩama kĩa UDA nginya gũthiĩ ground kũ register members, nĩ twa expectaga hihi nĩ tũkariwandwo kĩũgĩkore mũtumia ta ndakĩheo nomination ngĩhote ona niĩ gũgĩkorwo ngĩbanga, no ndiakĩmĩonire. Rĩu ndacokire o ground, ngĩcoka kwĩiguithania na Wanjikũ na ngĩikara nake kũu, na no kuo ndĩona thaa ici o ngĩgeria kwĩyarĩrĩria kwĩ Wanjikũ nĩguo nyone kana mũthenya ũcio nĩ ũgũkinya na wagĩrĩre. Rĩu Na- rĩu mbeca ici rĩ, mũndũ arutaga kũ? Nĩ gũcangithia kana nĩ mbeca ciaku iria ũgĩthũkũmĩte mĩaka ĩrĩa ũthũkũmĩte? Na rĩu hau Kamau ndiũĩ athũkũmĩte mĩaka ĩrĩkũ, tondũ ũcio nĩ mũrutwo mĩaka 23 24. Nĩ ũkũruta rĩu mbeca kũ? Mostly ona niĩ ndingiuga atĩ nĩ ndathũkũmĩte mbeca icio nyingĩ, no rĩngĩ nĩ wĩikaraga thĩ ũgeta arata aku kana andũ arĩa mwanathoma nao, ũkamenderia kĩoneki gĩaku, ũgagĩcoka ũgakĩmera ma contribute mbeca nini ũhote gwĩtwarithia na mũtũrĩre na mbere. Although nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, tondũ kwĩguithia mũndũ wĩ mheshimiwa na ndũrĩ na mbeca cia kũhota gũthiĩ ground, rĩu nĩ rũgano rũritũ mũno. Koguo ona kwĩra andũ acio nĩ ũrabatara makũnyitĩrĩre wone gaciringi ga gũthiĩ ground, it is not a joke, tondũ ũkoraga mũndũ ũcio ndaretĩkia ũretwo mheshimiwa na ndũrĩ na mbia. Moĩ kuga kiugo mheshimiwa nĩ mbia wĩ nacio. Koguo kau no gathabarĩ karitũ, na rĩngĩ mũndũ nĩ arabatara ũgakorwo niĩ korwo ndorio ingiuga mũno mostly youth na atumia tũkaheagwo handũ tũngĩona mbeca atĩ wahota gũthiĩ field-inĩ ĩyo ya ũteti na siasa, ũgakoragwo nĩ ũrona kaũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩtunyũkithania nako na ũkahota kwĩyendia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Bwana Kimani, Ũguo Kamau na Elizabeth matarĩria rĩ, nĩguo tũbatiĩ ka nĩguo gũkoragwo mabũrũri marĩa mangĩ, kana no ithuĩ kau nĩ kaũndũ gaitũ kĩũmbe, kana nĩguo gũbatiĩ kĩmwathanĩre? Well, nĩguo ũrũgame wĩ na kĩama rĩ, no nginya kĩama gĩkorwo na ũma atĩ nĩ wĩtĩkanĩtie na mĩcingi no na mĩrũgamo ya kĩama kĩu. Na nĩkĩo kuona ciama ciugagwo ũtuĩke life member. Life member nĩ kuga nĩ wetĩkĩra gũtuĩka atĩ kĩu nĩkĩo kĩama gĩaku mũtũrĩre waku wothe ũgũtũra, na nĩkĩo megũgũ subject ũtuĩke life member wao. Number two, nĩguo ningĩ wonanie wĩ serious to gũthiĩ ũrathiĩ kũrũgama rĩ, no nginya ũkĩrwo register, tondũ angĩkorwo mwathiĩ mwacindana, ũrĩa ũkacinda nĩ aga facilitatwo nĩ kĩama rĩ, kĩama onakĩo nĩ gĩgũbatara mbia icio. Kĩama kĩhana gambling in a way. Mwĩkaga gambling mũrĩ aingĩ, no ũmwe no ũtuĩkaga winner. Ũrĩa mũtoĩ nĩ atĩ ina gambling mwagambo rĩ, tũbeca tũrĩa tuothe mũgambũrire rĩ, nĩtuo tũheagwo ũmwe, tondũ aya angĩ inyuothe mũtinakĩgĩa. Ona kĩama gĩtirĩ njĩra ĩngĩ nene kĩhũthagĩra. Koguo mwarĩkia gũcokanĩrĩra mũkũrũgamĩte andũ 10 rĩ, o mũndũ etio ngiri 50, nĩ mwahe kĩama 500,000. Gĩacagũra ũmwe wanyu rĩ, no kĩmũhe 200,000 nĩguo gĩtigwo na 300,000 cia gũkĩra kĩama na gũkĩhota gũka nginya kũrĩa wonaga rĩngĩ after nominations rĩ, kĩama nĩ kĩanjia gũka kwanyu gũgwĩkĩra campaign, kĩrahũthĩrwo mbia iria mũgwĩkĩte atĩa? Mũgũcangĩte. Mũgũcokanĩrĩire. Wĩna option, ũngĩona kĩama nĩ kĩragũ subject njĩra cia mbeca nyingĩ ũtarĩ, wĩna option ya kũrũgama as an independent candidate, na nĩ cheaper tondũ ndũrabatara gũgĩkorwo wĩ member wa kĩama, no na mbeca iria ũrĩhaga kũrĩ IEBC nĩguo ũrũgame nĩ nini kũrĩ iria ũngĩrĩhire kĩama. Thĩna na nĩ atĩ nawe ndũkũ benefit na influence ya kĩama na machinery yakĩo ĩrĩa kĩrĩkĩra ũrĩa mũgũkorwo mũgĩcindana nake campaign. So itua nĩ rĩaku, no itua rĩna advantage as well as disadvantage. Koguo maũndũ ma kĩama nĩ regulated nĩ watho. Nĩ kũrĩ ũrĩa kĩama kĩrĩtwo no gĩtingĩka, na nĩ kũrĩ ũrĩa kĩama kĩngĩka. Koguo wĩ gũtuĩka memba wa kĩama, no nginya ningĩ ũsubjectwo kũrĩ internal mechanisms cia kĩama. Koguo na kĩama kĩanyu kĩngĩkiuga gĩtigwĩka nominations rĩ, gĩgwĩka consensus, tũikare thĩ twĩrane no tũrona angĩcinda rĩ, you see, nĩwe wĩingĩrire kĩama kĩu. No age kũiganĩra na itua rĩu, no ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka, tondũ no ũgĩ challenge decision ya kĩama ya kwaga gwĩka nomination, kĩama gĩgĩcagũrwo andũ ũrĩa ũrĩkĩrũgama agĩcagũrwo nĩ andũ. But at the end of the day, kĩama nĩ kĩhetwo prerogative ya gũcagũra gĩkwenda kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Na ningĩ ndũngĩgĩtuĩka memba wa kĩama no ũtuĩke nĩwe ũgũkĩdrag magoti-inĩ na ndũĩ, na nĩ wambire kũgĩa na mwĩhĩtwa atĩ nĩ wetĩkĩra kũingĩra kĩama kĩu na nĩ ũkũbind na decisions cia kĩama. So it's a delicate act of balancing. Ũmenye ũkũingĩra kĩama kĩrĩkũ na wĩharĩirie atĩa kwamũkĩra maumĩrĩra ma kĩama kĩu na maũndũ marĩa gĩkaga nĩguo gĩkũrie gĩta kĩama. Yes. Nĩ ũcio nĩguo good practice. Andũ arĩa tũkobagia rĩ, nĩ njiguaga kaingĩ ũgĩtũririkania tũkobagia andũ ta America na andũ ta Ngeretha rĩ, nĩguo nĩguo mekaga. That is exactly what happens. In fact, mabũrũri marĩa mangĩ to kũjoin ũjoinaga, they even scrutinize you, tondũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ andũ nĩ matekaga advantage ya maũndũ marĩa mekũ opportunities. Ta rĩu, for instance rĩ, mũndũ ũgũfeel rĩngĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩgũcinda na ihenya angĩcinda nomination, nĩ egũteng'era kuo. Mũndũ ũgũfeel kĩama kĩa UDA region ĩno rĩ, ingĩingĩra kĩama gĩkĩ rĩ, njinde nomination, chance cia gũtuĩka nĩ mũmbunge ciĩ high rĩ, mũndũ egũteng'era kũu, tondũ ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo. No kũrĩ wĩ mũndũ mũkĩgu angĩkorwo ndũngĩtake advantage ya maũndũ marĩa meyumĩrĩtie. Now, ciama nĩ ũkoraga mabũrũri maya manene rĩ, matigũcagũraga tu tondũ nĩ watuĩka life member. Makũheaga nginya kanya ga kũrũgama nĩ ũndũ wĩna history ya kĩama. Nĩ ũkoraga kũndũ ta US nĩ kũrĩ kĩama ũgwĩtwo kĩretwo demo, kĩama kĩa demo, kĩa Democrats na kĩama kĩa Republicans. Ciama ici to ciama, nĩ mawĩtĩkio ma andũ. Ũgũkora Republicans nĩ kĩama gĩa conservatists, nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie maũndũ ma liberalism, maũndũ ta ma gayism, lesbianism. Nĩ andũ metĩkĩtie maũndũ ma ndini, metĩkĩtie bũrũri wagĩrĩirwo. Nĩkĩo wonaga ta America tene slogan yao yarĩ "In God We Trust", nĩ ũndũ founders a thirikari marĩ Republicans. Founders a US as a democracy, Democrats nĩ liberals, nĩo mathondekire thutha-inĩ, nĩ ta kĩama kĩa mũng'ethanĩro gĩa gũka kũregana na conservatism ya andũ arĩkũ. Rĩu kũu ndũcagũragwo tu nĩ ũndũ nĩ woka kĩama, ũheagwo nginya tigiti nĩ kũmenyeka mũndũ ũyũ nĩ renowned Democrat. Misingi yake, mĩkĩre yake ya maũndũ, mawĩtĩkio make nĩ ĩtĩkanĩtie. Thĩna wa ciama citũ nĩ atĩ itirĩ maũndũ ta macio. Itirĩ. Ũngĩũria DCP ĩrũgamĩrĩire kĩ exactly rĩ, matirĩ. Ũngĩũria UDA exactly what do you stand for, tuona UDA twagĩrĩirwo kuona policy irĩkũ? No Wiper nĩ tũrĩ Wiper, we have a stand. Ndikũria Wiper marũgamĩrĩire kĩ. No nĩ nguga tũrũgamĩrĩire kĩeni, it has been evident for a while. Ici konde tũkonde marĩrĩ nĩ tũngĩũĩ tondũ Wiper ti kĩama kĩira. Wiper nĩ kĩama kĩaumire from 2007 ODM kĩa ODM Kenya. Kenya, no kĩo kĩarĩ brand gĩgĩcenjia rĩtwa mĩaka gĩbaũ. Nĩ tũngĩũĩ Wiper ĩrũgamĩrĩire kĩ, ndangĩratwĩra. Tugaga thaa ingĩ power is like being a woman. Ndwagĩrĩirwo gũka gũtũra wĩ mũtumia twakũrora rĩ, tũrĩa tũtũhahwa rĩ, ona ũngĩũria mwana mũtumia no nĩegũkwĩra no. Koguo mĩrũgamo ya kĩama ĩhana ũguo, ndũngĩũka gũtũra na mũrĩmi simama na mĩaka gĩbaũ tũtiũ mũrũgamĩrĩire kĩ, no nĩ makĩrĩ tondũ nĩ wakĩo thĩiniĩ. Ngugaga atĩrĩrĩ, thĩna witũ nĩ atĩ ciama citũ citikoragwo anchored on principle. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciama citũ itikoragwo irũ cina policy iria cirũgamĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩama ta rĩu Kenya gĩtagwo Farmers Party. Twagĩrĩirwo tuona Farmers Party rĩ, tũkona history ya maũndũ marĩa kĩama kĩu gĩkoretwo gĩgĩka gũkũria ũrĩmi na gũkũria arĩmi. Tuoka Workers Party rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tuonete history ya kĩama kĩu, ũndũ ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩka gũtigĩrĩra aruti wĩra a bũrũri wa Kenya maũndũ mao nĩ mararorwo wega. Unfortunately, ciama citũ ikoragwo ihana mwaki wa gĩthaka. Tũkaga tũgathondeka kĩama, tũgakĩ hype, gĩgathiĩ gĩgacinda gĩthurano, president akiuma umaga na kĩama gĩake. Ũhoro ũcio ũgathira. You get it? Yes. Raila Odinga athondekire kĩama gĩtagwo ODM for 20 good years. No rĩrĩa eherire in the scene, kĩama kĩu kĩrathiĩ gĩthirĩte. Ũmũthĩ it is a shell of what he left behind, nĩ ũndũ nĩ twaregire gũthondekaga ciama citũ tũgacinyitithania na mawĩtĩkio marĩa megiĩ gũkũria bũrũri. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Nĩkĩo kuona ũmũthĩ mũndũ ũrarĩ wa UDA etagĩrĩra ndagĩka ya mũico agathiĩ DCP tondũ nĩ eciria DCP nĩyo gũcinda. Mũndũ uma wa DCP ndagĩka ya mũico nĩ atuĩka mũndũ wa UDA, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ metĩkĩtie. Ciama nĩ ta uniform, nĩ gũcenjio ũcenjagio, ũgekĩra ĩno, ũgekĩra ĩno, na nĩ ũgwati ona kũrĩ bũrũri tondũ ciama ici itiendagia policy, ciendagia huho, narrative. Kĩũndũ gĩgoka gĩcwipĩte. Rĩu narrative ya DCP nĩ mũtikendie rũrĩrĩ. Nĩ twarĩ na ĩngĩ ya hasũra. Ĩ rĩu goka andũ aitũ, ndagũthaitha mũtikendie rũrĩrĩ, pa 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 rũrĩrĩ ona ũtigagwo ũkĩũria atĩrĩ, gĩthĩro ĩ rũrĩrĩ ũyũ tũreragwo tũtikendie nũ ararĩ ũ? Nĩ ithuĩ kana nĩ mũndũ ũreĩtĩte rũrĩrĩ? You see, nĩ kũrĩ karũgano kaheanagwo ka kanyamũ ciathire iruga. Nĩ mzee Kobe agĩkuo nĩ nyoni, makĩmũtwara kũu, no ta andũ arĩ mogĩ rĩ, akiuga, andũ mathiĩ nĩ meĩtaga marĩtwa." Rĩu akĩiga nyoni na angĩ nao makĩĩte marĩtwa, akiuga we arĩtagwo inyuothe. Rĩu matiamenya ũrĩa arenda. Rĩu nyoni nacio igĩkĩĩta marĩtwa, o kĩndũ gĩũkaga oragia, "Ĩ, ici nĩ ciaũ?" Mũrehi akauga, "Ah, nĩ cia inyuothe." Agakiuga, "Ndũba, ici nĩ Nĩ ciakwa." ciakwa. Cianyu nĩ igũka. Rĩu nyoni nĩ ciarakarire mũno nacio ikĩmũtiga, ikĩmwĩra, "Aya, wĩbange ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũgũikũrũka." Rĩu nguga ta rĩu kĩama kĩa DCP rĩ, gĩgĩtwĩra tũtikendie rũrĩrĩ, nĩtwagĩrĩirwo twĩyũrie, ĩ rũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũũ tũĩ kana nĩ mũndũ ũreitire rũrĩrĩ na nĩwe tũrerwo tũtikendie? Twĩyũrie, UDA nayo rĩ, ĩratwĩra atĩa? Slogan yayo nĩ kĩ? ODM yoke gũtwĩra atĩa? Very important narratives. Na nĩkĩo wonaga US mena atongoria maratongoria bũrũri wao wega kũrĩ ithuĩ, nĩ ũndũ atongoria aya mena system cia ciama imathuthurĩtie, ika make sure mũtongoria ũyũ nĩ arũgamĩrĩire mawĩtĩkio ma kĩama, nĩ mũndũ wa kĩama kuma tene, na nĩ mũndũ ũgũkũhota gũkũria to bũrũri nginya kĩama kĩo kĩene. Yes. Kamau, ndagĩka 2, rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mũ wĩ ũkĩhũranĩra gĩturwa gĩa kũrĩa Limuru, wĩ mũrutwo kana nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie? Rĩu ũkũruta kũ mbeca ici cia gwĩka kambĩini, na hihi mũthia mũthia wahũthĩrire mbeca ta cigana? Rĩu rĩ, nyambe ngũcokie thutha na njĩra nguhĩ tu, ndĩrenda. Ĩĩ, ndakoretwo ndarĩkia campus 2019, na ndĩ cukuru ndahe kawĩra ndakĩanjĩtie, ndakĩrutaga wĩra 2019. Nĩwe ngĩthomeire thũgũri na maũndũ ma finance. Well, kũingĩra taũni ndakĩ biacara ndakĩoĩ hanini ũguo, ndoĩ kũhũrithania mũtwe kidogo. 2020 COVID yoka rĩ, hau niho ndanjĩrĩirie campaign na we tũkĩarangia na andũ, tũgĩteithia andũ aigana ũna. Ngiuga gĩkĩ gĩthurano kĩngĩ gĩgũka nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũrũgama. Rĩu tondũ niĩ ndikĩnyuaga njohi, ndikoragwo na mĩtugo mĩũru, rĩu ciringi ĩrĩa ndona ndacokanĩrĩria rĩ, niĩ ngiuga reke ĩno ndĩndindĩke nayo ngũre, tondũ niĩ nĩ ndĩ ngoro ya andũ aitũ na gũteithia andũ aitũ. So nĩ kĩrĩa kĩnini ndona, ndathiĩ ndakora ta my brother haha, na nĩ njũĩ nĩ ti mũndũ ũngĩ ena kĩndũ gĩake, ngacomora cigana ũna tũgatindĩka wĩra wa Ngai. So it is just about well, andũ a goodwill nao nĩ ũramonia we ndũragana na mbia ciao, you're really doing and trying, tondũ that is what we should do. Whatever ũkoretwo rĩu tukiuga thikũ ici, let us help each other, tondũ gatikoragwo ge kaũndũ kanini. Na he kũndũ kũmwe ũthiaga ũkona mama mama mahaha, ona ti ũhoro wa mbeca, andũ aya nĩ magĩrĩire gũteithio, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo wĩ situation ĩrĩkũ ĩrĩa andũ acio marĩ. Koguo ona ti ũhoro wa mbeca, it's just about having that the heart of a leader, gũkorwo wĩ mũ servant, ũtũmĩkĩre andũ hau. Ũcio nĩyo hau nĩho ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ essence ya kũruta ĩkũrutanĩra na kũnyitanĩra na andũ, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkaigua ũkona andũ mena thĩna mũru biũ, na hena ciana, ũkarigwo atĩ ciana, yani ũkahutio. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkanyitithania andũ erĩ atatũ, mũkaruta wĩra wa Ngai. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo Yes. kũrĩa Limuru wahũthĩrire ta mbeca ta cigana? No hokire Angĩkorwo no ũhote gwĩka ithabu rĩu. No hokire ciringi we, tondũ ona ndingĩhota, tondũ ona imwe nĩ ũriganagĩrwo, tondũ nĩ ũthire wahe anake, nĩ ũhũthĩrire maguta, nĩ ũgũrĩire andũ cai, waingĩra hoteli, mathiĩ maiga mheshimiwa e hau na ndũngĩrũga. Rĩu anjagia ona ũkarora, ehe, nĩ nderwo mheshimiwa e hau, ũkarora Mpesa kĩrĩa kĩ mũhuko, ũkona itingĩigana, reke hũrĩre Harũni, ta tamba ũndore kidogo, tũkwarĩrĩria baadaye, tondũ hau hatirĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Gweterera. Wa gweterera. So it is not quantifiable, but it is quite much. Ta rĩu ndĩna mũrata wakwa, mũthuri wabundithirie siasa, etagwo George Mara, kũrĩa Kiambu, arũgamaga senator. Mũthuri ũcio arũgamĩte kuma 2007, 2013, 2017, 2022, mĩaka ĩyo yothe, na ndarĩ athurwo, na nĩ mũruti na arutaga mbia ciake. Wega wake nĩ akĩethete tene, no rĩu ndakĩrĩ athurwo. No mũndũ ũrĩa nĩ mwega. Rĩu haha my brother ekugaga nĩ twagĩrĩire Nĩgetha tũikĩrie. Ĩĩ, nĩ twagĩrĩire gũkoragwo ciama ici ona twarutĩra wĩra rĩ, nĩ twagĩrĩire gwĩkaga due diligence ya andũ aya, tũgakorwo nĩ tũrathatha, nĩ tũrathuthuria andũ aya. Rĩu ciama ici, nĩ ũndũ wa gũkorwo cikumĩtie mbia mũno rĩ, ciroya, ndĩraigua tũgĩtwo komerera, kunda ngũtũme tũkũnia. Nĩtuo tũcokanagĩrĩria mũndũ na kĩrathi ndoĩ ũrĩa gũthiaga, no nĩ atonyete taũni tondũ nĩwe kũhũrithania mĩtwe ya andũ rĩ, agathondeka ciringi akanengerwo, no ti mũndũ wĩna wĩ credible. Agoka tukahũthĩra mbia ciake, akaingĩra aingĩra tondũ we kĩongo gĩake nĩ kũhũrithania andũ na biacara rĩ, nĩ aramũrahũthĩrire mirioni ciake 50. No icio nĩyo ĩrarĩ capital. Capital ĩno no mũhaka ĩcoke ĩna baida, akambia rĩu kũmwĩka atĩa, mwamũthura akamũtũmĩkĩre, agathiĩ gwĩtũmĩkĩra. Gũcokia mahĩa. Kamau, ta njĩra tu na kiugo kĩmwe, nĩ wahũthĩrire mbeca cigũkĩra mirioni 10 kana gũkĩra mirioni 5 ũgĩka mathabu maku? Range, average yaku yarĩ ta kĩ ũguo? Between 1 and 5. Mita ĩmwe, mirioni 1 kinyagia mirioni 5 hau ũguo, na nĩ gĩturwa kĩa mũmbunge. No tũu nĩ tũnini. Tũu nĩ tũnini. Nĩ mwena ũrĩa on the lower side. Rĩu ona tũu ona ndarĩ njoka. Ĩĩ, ya majoka, by the way, tũu nĩ tũnini biũ. Elizabeth, we wahũthĩrire ta mbeca cigana ũguo ũgĩka ithabu rĩa gwetha gĩturwa kĩa engineer, average ũguo? Njoroge, waigua tũgĩkinya nĩ twaremereirwo kũgũtha ũrĩa twagĩrĩire. Niĩ ndahũthĩrire kuma 800,000 to 1.2, na hĩndĩ ĩyo ũraruta kanyamũ kanini mũno, tondũ ona ndũngĩhota kũhe o mũndũ o mũndũ. Wathiaga mostly matũra-inĩ na ũgagĩkora ngurubu iria ciĩkuga kĩmahe kanyamũ kanini. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩmenye ndĩkĩrĩ o mũciari, ndĩrĩrwo mami Wĩna mũgate wĩha. Wĩna mĩhang'o yaku ya o mũthenya ya Ndĩna mũciari. Twana twakwa hau. Rĩu nĩ ũrakĩona maũndũ ta macio, ũgagĩtwarithia o ũguo kahora na kĩu kĩnini. Na ngĩongerera hau hau aciari tũgĩigĩrĩrie rĩu, niĩ ndagĩka ya mũico bado ndacuririo tondũ ndiarĩ mũciari. Ndoririo, werĩ ya mũtumia, ya mwana, ya bana hapa. Tũtigũthura anake. Nĩ ngatho Kamau Mbio. No thaa ici eho. Ah, very good. Ah, thaa ici nĩ Nĩ biũ. Andũ tũiguaga andũ. Hau nĩ biũ. Nĩ ngatho Kamau Mbio. Kamau Mbio nĩ mũteti kũrĩa Limuru, ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge, hamwe na Elizabeth Kihoi, nake nĩ mũteti kũrĩa Engineer Ward, ahũranagĩra gĩturwa kĩa MCA wa ward ya Engineer Kinangofu. Na ningĩ tũkĩrĩ na Kimani Mwangi, mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na ũtongoria. Tũramũrĩka thogora wa kana ithabu rĩa mbeca iria mũndũ ahũthagĩra thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, na gĩtũmi kĩa ndĩmorie marĩ erĩ mbeca iria mangĩkorwo mahũthĩrire nĩ kĩũria ngũmoria twacokereria, tondũ commission ya IEBC nĩ ĩrarutire ithabu rĩa mbeca iria cibatiĩ kũhũthĩka rĩ, nĩ maretĩkania na ithabu rĩu? Mũtaaramu wa mwathanĩre nĩ aretĩkania na ithabu rĩu rĩa IEBC? Ici nĩ ciũria tũgũkorwo tũgĩcokereria twamba kũhũmũka, no tũgĩcokereria tũgũcokereria na kũrĩa Karau. Nĩ tũkwĩrire mwĩroreri no tũrĩthiĩ kuo, tũthiĩ Ol Kalou tũnyitanĩre na gĩcimũ ndagĩka cigana ũna, tũcoke tũcokererie mwena ũyũ wa studio. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tabarĩra ya uge waku. Ngai, Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake, nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ, rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes, na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo ũguo mũraiguĩte, nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima, nĩ muona ciekuo nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega, ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda, na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499,000. Wakorwo na kĩũria, ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makĩria ya mĩaka 18 tũkoretwo tũgĩkwenderia na gũkũimportera ngari cia kĩrathi kĩa igũrũ, hamwe na gũkũhe kanya ga kũigithia na ithuĩ. Tũgĩkũngũĩra makĩria ya mĩaka 18 thogora-inĩ ya ngari, nĩ tũrakũhe ofa njega nĩ ũndũ wa gũtuĩka customer mwĩhokeku, ta njĩra ya gũgũcokeria ngatho. Wagũra ngari o yothe, nĩ tũrakũhe a new mobile phone. Invest biacara-inĩ itũ njerũ ya e-bikes ya ciringi 300,000, ĩrĩa ĩrĩkũheaga ciringi 9,500 o mweri kũhetũkĩra sacco-inĩ itũ, na wĩgĩre voucher ya ciringi 5,000. Invest makĩria ya 1 mirioni thĩinĩ wa cooperative itũ, wĩgwatĩre voucher ya makĩria ya ciringi 10,000. Wĩgwatĩre ofa ĩno ĩtanathira. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 222 kana 0709 888 333. Nĩ ndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka? Kũ? Rĩu rĩ, ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Vinai International Group. Wĩna mburoti rĩ, maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre. Bata nĩ ũkorwo na title deed. Ikĩrĩ haha. Allotment letter. Ikĩrĩ. Kana share certificate. Ciĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70%. Nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha. Me harĩa Parkland. Luxcon building. Ona wewe wĩna ploti na no wende tũgwakĩre, rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Kwĩgĩra rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 811 star 271 hash. Thank you muno mwirori wa Inooro TV haria hothe uratwirorera miarahuko ya muthenya wa umuthi ari muthenya wa gatatu wa kiumia giki kuria turagithie na mbere na kurumirira ithurano cia gicigo kia ubunge kia Olkarau na kuria kuri na ahuraniri kenda a giturwa giki kia Olkarau na kuria gugikoretwo na urugari muingi muno makiria tondu niturakiona mwena wa mung'ethaniro oro undu umwe na mwena wa thirikari magithie na mbere na gutindikana ni undu wa ithurano githurano giki kia Olkarau na no turagithie na mbere na gukumenyithia uria maundu makihana. Nie ndi guku nyambite hema guku twina timu yothe ya Inooro TV nikuo turagikurehera mohoro uria makihana na thaa ici uguo ndina umwe wa observers, ndiũĩ observers meragwo atĩa, mwiroreri wa githurano. No thutha wakwa ungiamba kurora kwina mihang'o ĩragĩthiĩ na mbere, observers magĩthiĩ na mbere na kũheo mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ gũkĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ na kũrĩa megũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩtuo ituo citiganĩte ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ macio mothe. IEBC yugĩte atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩharĩrie wega, gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtanu ona ndagĩka ona ĩmwe, mathandũkũ mothe nĩ makinyu, kuoguo nowe mũikari wa Olkarau ũbatiĩ gũkĩra tene nĩgetha ũke ũgĩikie kura kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũrenda kũringana na maendeleo marĩa ũrakĩenda. Kuoguo mũthenya wa rũciũ gũgagĩkorwo kwĩ mũthenya mũnene mũno makĩria na mbica icio ciothe ũrakĩona nĩ mbica cia gũkũ mwena wa Olkarau. Maabithaa kana observers magĩthiĩ na mbere na kũheo mĩtaratara ĩrĩa magakorwo makĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ tondũ nĩguo gĩthurano gĩgagĩkorwo gĩkĩambĩrĩria. Na ũkĩririkane tũgakorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mohoro ũrĩa magakorwo magĩkĩhana gũkũ mwena wa Olkarau. Na twambĩte hema gũkũ timu yothe ya Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Royal Media Services tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ mothe ũrĩa makĩhana. Ndĩna ũmwe wa observer kana eroreri, metagwo eroreri nĩguo anjĩra metagwo eroreri, mũgathiĩ kwĩrorera nĩ ta mũbira, tũgeithie no twĩre rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno, nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Injinia Njeri wa Mũrĩmi kuma kũrĩa Mĩrangi-inĩ gwa Kĩongo, na thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ ndĩ ũmwe wa eroreri kana observers arĩa magakorwo makĩrora ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na observer ũcio kana mwĩroreri ũcio akoragwo akĩrora ũrĩa IEBC ĩgakorwo ĩgĩtwarithia maũndũ mayo na mbere, tũrore andũ a media rĩu ta gĩcimũ ũrĩa magakorwo magĩtangatha maũndũ mao, twĩrorere security ũrĩa ĩgakorwo nayo ĩgĩthiĩ na mbere, twĩrorere nginya aiki a kura ũrĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere, ona atongoria ũrĩa magakorwo magĩikia kura kana gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Ũguo observer kana mwĩroreri akoragwo akĩrora maũndũ kwa jumla kana general, maũndũ-inĩ mothe ũrĩa gĩthurano gĩgagĩthiĩ na mbere, ngari iria igakorwo igĩkua andũ, igĩkua mathandũkũ, maũndũ macio mothe makorwo me rungu rwa mwĩroreri. Na rĩu kũrĩ mũikari wa Olkarau Mũthenya wa rũciũ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ we ũngĩtanya kũrĩ mũikia wa kura ũrĩa ũgaroka tene, ũrĩa ũgoka thaa 4, ũrĩa ũgoka thaa 5, ũrĩa ũgoka thaa 6? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtanya wĩ ta mwĩroreri? Niĩ hana ta mwĩroreri ingĩciria kana ingĩtanya mũndũ wothe kuma Ol Kalou, thĩinĩ wa wadi citũ 5, wokĩra kĩroko tene, ũkĩra ũthiĩ polling station yaku, wĩikie kura yaku, ũcoke ũcoke mũciĩ nĩgetha weterere gĩthurano, I mean kura itarwo. Koguo we mũikari wothe wa Karau, Rũriĩ, Kaimbaga, Kanjuĩrĩ and Mĩrangi-inĩ, ũkĩra tene thaa 2, thaa 3, mbere ya thaa 11, wĩikie kura yaku, ũcoke mũciĩ weterere kura itarwo. Nĩ tũrona thutha witũ mbica iria amũrĩki aitũ a kamera megũkorwo makĩonania. Nĩ tũrona kwĩna maabitha a IEBC makĩerethera eroreri ũrĩa magakorwo magĩka mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩna kĩguni kĩrĩkũ kwĩ mũikari wa gũkũ? Mũthenya wa ũmũthĩ wĩna kĩguni kĩnene mũno, tondũ rĩu tũkũmenya kana mathandũkũ mothe mekũrora me station. Koguo nĩ mũthenya wa bata mũno wa IEBC kwĩharĩria na nĩgetha indo ciothe kana tools, tools iria ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, ikorwo ikinyĩte thĩinĩ wa Matharaita. Matharaita, okay, matharaita mothe makorwo magĩkinya thĩinĩ wa polling station, na nĩgetha still na IEBC nayo imenye kana the presiding officers kana rĩu arĩa megũkorwo makĩrora ituo icio mekuo, nĩgetha hakorwo hatirĩ mũndũ wĩkuo aripũrĩcwo, na nĩkĩo ũramona haha, na nĩgetha maretwo na marĩtwa o mũndũ na polling station yake, na nĩgetha metĩke kuonania atĩ IEBC nĩ ĩgũkorwo ĩ tayarĩ. Koguo nĩ mũthenya wa bata mũno gũkorwo wĩho kũharĩria andũ aya nginya ithuĩ observers. IEBC nĩ ĩreheanĩte mũkana ũhoro wĩgiĩ ateti gũkorwo makĩingĩria ũteti thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe na mũthenya wa rũciũ, na marakĩheana mĩkana mĩrũrũ mũno makĩria, na nĩ tũrakĩona kuma na maabitha aingĩ mũno makĩria ma a borithi arĩa magĩtũmirwo mwena ũyũ. Mũikari wa gũkũ nĩ abatiĩ kũmaka? Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmaka. Rĩu aikari a gũkũ rĩu matimakagio nĩ borithi, ona rĩu nĩthuĩ tũthiaga kũmoria kaĩ kwĩna thĩna. Koguo tũtinamaka nĩ borithi kũrehwo gũkũ. Kĩrĩa tũngĩenda atĩ nĩ acio othe makorwo mena uniform nĩgetha tũkamamenya. No makorwo marĩ aingĩ, lakini othe tũngĩhoya ithuĩ ta the one of the observers magekĩra uniform ciao nĩgetha tũkahota kũmatambũra. Ona niĩ hana ta observer nĩngahota kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ one of the 1000 kana 1,000 ĩtũmĩtwo gũkũ ta mũigi wa thayũ kana mũthirikari. Koguo thigari icio tũtirĩ na thĩna na ithuĩ, ona mũikari wa gũkũ ndarĩ na thĩna, tondũ rĩu tũikaraga nao ta brothers and sisters, nĩ tũmoragia kaĩ kwĩna thĩna. Koguo tũtiramaka. Gĩthurano gĩkĩ Njeri, nĩ gĩthurano kĩmwe kĩa ithurano nyingĩ na iria ciramũrĩkwo nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro. Ũngĩrora wega tũtigĩtie mĩeri mĩigana ũna nĩgetha tũkinye gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gĩthurano gĩkĩ kĩrauga atĩa kũrĩ aikari a Karau na kũrĩ aikari a Central ĩ yothe? Nĩ kĩritũ kana nĩ kĩratũchanganya na ithuĩ tũkaritũhĩrwo, tondũ kĩhana ta gĩthurano kĩnene mũndũ gwĩtwo gĩcimu. Ithuĩ tũreciria nĩ gĩthurano gĩa 2027, no harĩ na pace kĩraceta kana njĩra kĩraharĩrĩria gĩthurano kĩrĩa gĩgũka kĩa mweri kĩa mwaka wa 2027. No ngĩenda kuga ta mawoni makwa ta mũndũ kĩũmbe, reke gĩtigatũtukanie tũremwo nĩ gwĩciria wega mwaka wa 2027. Gĩkĩ no by election ya mũthenya wa rũciũ, no nĩ 2027 nĩ tũgacoka rĩngĩ irebe-inĩ nĩgetha tũhũre kura ya 2027. Tondũ andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, mũmbunge ũrĩa ũngĩcagũrwo tũtirenda kũmenya kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kwĩna arũĩrĩri 9. Mũmbunge ũrĩa ũngĩcagũrwo andũ a gũkũ Ol Kalou Njeri, to wĩ mũikari wa gũkũ, mangĩenda kuona atĩa mĩeri ĩyo mĩtigaru? Okay, andũ a Ol Kalou kwanza njuge matirĩ na thĩna nũ gũcagũrwo, tondũ othe ciana icio ciothe irũgamĩte 9, ngwĩciria ona 5 ngwĩciria moimĩte wadi ĩmwe Kaimbaga, na ciana icio ithomete hamwe. Koguo tũkoiga ta mũikari wa Karau, mũndũ ũrĩa ũkũingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ tũra expect nĩ gũtũrutĩra wĩra wake, tondũ nĩoĩ wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ. Koguo ndegũthiĩ kuonio kana nĩ mono kana anatũra, tondũ othe megũkorwo marĩ mono. Koguo nĩ moĩ wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ, nĩ gũthondeka mawatho, nĩ kũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Koguo mena mwĩhoko atĩ mũndũ ũrĩa ũkũingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu mĩeri 6 nĩ mĩega mũno, na tondũ nĩ mĩnini twĩna mwĩhoko nĩ ekwĩrutanĩria na nĩgetha ekĩre andũ a Karau kaũndũ kanini. Na ndũmĩrĩri yaku kwĩ maabitha a IEBC, nĩ tũrakĩona mbica kũrĩa thutha, nĩ tũraciona nginya kũrĩa irathi-inĩ tondũ twĩ Ol Kalou Secondary. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ IEBC, nĩ maraugĩte kaũndũ keho na karamakia andũ rĩmwe, nĩ maraugĩte no tũrũgamie ithurano ici, no rĩu thaa ici ũguo nĩ maugĩte nĩ meharĩirie wega mũno makĩria. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ IEBC thaa ici ona thutha wa mwaka wa 2027? Wa mbere ndĩmacokerie ngatho ĩtongoretio nĩ coordinator wa gũkũ constituency itũ ya Olkalau. Nĩ ĩroneka nĩ areharĩrĩirie wega, onakorwo nĩ kwerĩtwo nĩ gũgũtĩrio, tondũ ndĩrarĩ gũkũ nginya mũthenya wa ira na day before, nĩ tũronaga nĩ areharĩrĩirie wega ona kwĩrĩtwo oro, na tondũ yarĩ ndĩarĩ thĩinĩ wa tũmĩte circular, yarĩ o verbal information yaheanĩtwo, koguo tũkauga nĩ meharĩrĩirie wega. Ithuĩ tũrona nĩ meharĩrĩirie wega na mũno gũkũ Olkalau, na tũkoigwo na mwaka wa 2027 tũtikanagĩe na kwĩrwo kaũndũ ta kau rĩngĩ atĩ gĩthurano nĩ gĩgũtĩrio, tondũ kũrĩ andũ maretĩkĩtie nĩ gĩgũtĩrio na makenda gwĩkĩra ũndũ ũcio mũkonde. Koguo tũngĩũria IEBC, reke ĩrute wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire, tondũ tugaga nĩ independent, kana nĩ independent nĩ kuga nĩo meikarĩtie, matirathĩrĩra ũrĩa megwĩka. Koguo tũrahoya na 2027 ona rĩ magekwo kũringana na ũrĩa mathĩtwo nĩ katiba itũ ya Kenya. Na ũkĩririkane IEBC ĩno, tondũ maabitha erũ a IEBC matongoretio na mũtongoria wao Erastus Ethekon maragĩcagũrirwo rita rĩa mbere, gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere, mabatiĩ kwĩyoya atĩa na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagĩa na mwĩhoko? Tondũ ũngĩririkana kuma tũgĩe wĩyathi tũtindaga o tũkiuga tũrenda tũrenda tũrenda, thaa ici no tũgĩe na mwĩhoko? Ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ gĩa Olkalau nĩkĩo tũgũthima IEBC ũrĩa mageka 2027. Ũguo ingĩmoria na gĩtĩo magerie ũrĩa kwahoteka marute ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko atĩ 2027 ũguo meka Olkalau nĩguo gũgakorwo kũhana 2027, na twĩna mwĩhoko nao. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ mũikari wa Olkalau mũthenya wa rũciũ? Mũikari wa Olkalau, Kanjuĩrĩ, Kaimbaga, Rũriĩ, Mĩrangi-inĩ, Karau, reke tũige thayũ mũthenya wa rũciũ, twaikia kura tũige thayũ ona thutha wa tondũ ithuĩ tũgacemanagia o mũthenya Juma, mũthenya wa Friday kana mũthenya wa Juma, ngakorwo kũrĩa gwitũ Ndũndiri gwa Kĩongo, ngĩcemania na arata akwa hau stage, arata akwa makanga me hau stage othe na matereba ma gwa Kĩongo, andũ a kanitha kũrĩa tũthomaga, tũgacemania na koguo tũige thayũ, na nĩgetha tũcoke njokerie ngatho president witũ wa kĩama gitũ gĩa PMAC ũrĩa ũndũmĩte gũkũ nĩgetha ngorwo ndĩ observer, Mr. Pius Ndikwenda Macha. ũteti. Ĩĩ, thank you, thank you, thank Aya, you. Ĩĩ. Thank you mũno Njeri nĩ ũndũ wa kahinda gaku. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria, ũkĩririkane tũkĩambĩte kambĩ gũkũ nginyagia mũthenya wa rũciũ, na gwagĩthiĩ na mbere tũgĩikare nginya mũthenya wa Friday. Karibu, Tũtigĩrĩre karibu. mũikari wa Olkalau nĩ akĩona mũmbunge mwerũ. Thank you mũno mwĩrori wa Inooro TV. Nĩguo maũndũ makĩhana kwa ndagĩka ĩno mwena wa Olkalau. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia maũndũ ũrĩa makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa rũciũ, ona gwakĩra mũthenya wa Friday no tũgathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana kwa ndagĩka ĩno. Kengũcokie mwena wa studio nĩ ũndũ wa mohoro magĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, gũkorwo gũkũ mwena wa Olkalau nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Studio. Nĩ ngatho cia mwanya Gĩcimo Joseph na mbũtũ yaku mwena ũcio, mũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũrehera maũndũ makĩgariũra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya, na nĩ inyuĩ mwĩhoko wa bũrũri maũndũ-inĩ macio marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Olkalau. Tũmũcokerie ngatho. Mwĩroreri, nĩ tabarĩra ya uge waku tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ o ndereti-inĩ ĩno ĩgemaine na ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa ũteti witũ, na ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, na kana hihi twĩkĩrĩire mbeca gũkĩra agenda, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ataramu gũkũ studio. No mbere ndaya twambe tũthiĩ kũrĩ mũruna wakwa kuma gĩcũa-inĩ etagwo Francis Mandi, atũhe uge wa aikari acio a gĩcũa-inĩ. Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na uge wa mũthenya ũmũthĩ kana ndereti itũ ĩgiĩ mbeca na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria kana ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ nĩgetha magĩtwĩre o hihi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na meharĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere, mbeca nĩ ikahũthĩka kũhĩngĩca mũingĩ harĩ gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ. Reke tũigue arĩa atatũ megũtwĩra atĩa, na nĩgetha tũkĩmenye o uge wao nĩ ũrĩkũ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ, ndĩ mũhunjia, nĩ nyendete Ngai, no ũhoro-inĩ wĩgiĩ ithurano ici rĩ, mbeca, kwaria ma rĩ, gũtirĩ ũngĩthũra mbia, tondũ kĩndũ kĩoneku gĩtionagio mũhũthia, no maũndũ-inĩ mothe rĩ, mũtongoria nĩwe tũracaria. Mbeca nĩ tũkũrĩa, no mũtongoria mũno, tondũ thutha wa kũrĩa mbia rĩ, he maũndũ maingĩ mena bata gũkĩra mbeca icio, tondũ mbeca nĩ cia kahinda, nĩ cia gũthira. No tani mangĩnengera mbeca njake kanitha rĩ, nyume wĩra-inĩ wa matatũ, ndingĩrega. No rĩu rĩ, thutha-inĩ ũcio rĩ, hena ciana iria irenda gũthoma, hena maũndũ maingĩ ma mũciĩ, ona hena babara, hena maũndũ maingĩ ma future. Ũguo tũngĩkĩrora mbeca mũno rĩ, he maũndũ tũkũĩ. Koguo mbeca nĩ marehe, no ũhoro wa kura rĩ, ũcio matũtigĩre twamũre. Ngwĩciria arĩa Kenya makinyĩte rĩ, 80% nĩ mathomete, gũtingĩaga 20% arĩa a kũhĩngĩcĩka no 80% ngwĩciria atĩrĩ ona twarĩa mbia mũico wa ũhoro rĩ kura ya mũndũ nĩ thiri ya mũndũ. Kwa majina naitwa John Opelolo, mi ni mkazi wa hapa Mombasa. Mimi naona pesa zitatumika sana juu mabilioni nasikia zimeenda huku, mabilioni zinaenda huku. Katika magazeti naona helikopta zimechorwa na chopa zinamwaga pesa. Hiyo sio Kenya yetu, hiyo ni kuingiza Kenya yetu katika shida. Hiyo sio Kenya. Leo nitapewa gesi, leo nitapewa 5,000, alafu miaka 5 huu kiongozi simuoni, gesi itakuwa imeisha na wiki moja ntarifili nini hiyo gesi? Sina kazi, sina mali ya kulala. Mattress ndio hiyo ya form 1, unaletewa mattress ya form 1. Hiyo pesa hatutaki. Tunataka viongozi ambao wanaheshimu miundo msingi ya kuheshimu haki ya binadamu, haki ya Wakenya wote. Heshimu haki ya Mkenya, sisi tutakutambua kama kiongozi. Lakini wale wote ambao heshimu haki, nyinyi kwetu ni X. Mimi kwa majina naitwa Evans Isaboke. Kama kuna kiongozi anakuja na sera tusikize ziko sawa, hizo sera ndio tunafaa tufuate. Unaweza pewa hata 1,000 leo na hiyo 1,000 upewe kesho, lakini uchaguzi ukiisha huyo mtu anapotea, unabaki ukiteseka. Nilikuwa naomba viongozi wakija wakuje na sera, si mambo ya kuongana. Kuongana ni kuongana leo, ingie pale, kesho unaharibu. Tunaomba tu tafadhali, Wakenya wengi wanateseka na wengi walidanganywa kuna pesa. Hizo pesa wanadanganywa nazo, baadaye kiongozi akija akichukua mamlaka anawasahau. Kitu kingine nilikuwa naomba wananchi wenye kuleta furugu ama wauni watulize boli mwanzo tafadhali. Hizi kura mahali tunaelekea, inaelekea tujichunguze sisi wenyewe, tuwe na nidhamu, ndio kura inaweza fanyika vizuri. Hama rĩtwa nĩ Same, Same Mwangi. Reke tuge mbeca ndũĩ nĩ ũndũ wa economy ũguo ĩhana thaa ici, andũ mbeca nĩ mekũrĩa, no nĩ moĩ mũtongoria ũrĩa megũcagũra. Koguo no cicangĩre o handũ, ũgakorwo mũndũ nĩ araheo mbeca arabu akerwo athiĩ ahũre mbica, agacoka agathiĩ akaheo mbeca icio ingĩ. Koguo reke tuge no cichangie o handũ kũgarũra kĩrĩa maoni ma mũndũ, no mũndũ ena msimamo matingĩgarũra ũrĩa arauga. Thank you na ngatho nyingĩ. Ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra makiuga nĩma harĩa tũkinyĩte mbeca cioka nĩ mekũrĩa no citikahũthĩka gũgĩcagũra mũtongoria ũrĩa mwega. Marakiuga mbeca nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩhana maũndũ ti mega, mbeca cioka no mekũrĩa, no magakiuga magagĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mbeca icio na marĩa magacagũra mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ. Thank you, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ o studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho cia mwanya Mandi nĩ uge ũcio wa aikari a gĩcũa-inĩ. Na tuerere hau bwana Kimani, ndaigua andũ acio a gĩcũa-inĩ mauga atĩ mbeca nĩ mekũrĩa no nĩ moĩ kũrĩa magaikia kura, no kũhotekeke? Well, thĩna wa andũ rĩ, matirĩ mamenya tũikagie kura nĩkĩ. Nĩmenyerete kuga kura ti loyalty card. Kĩama nĩ kĩrĩ kandi yakĩo. Mũthuri ũrĩa nĩ wa Wiper nĩ arĩ gakandi getagwo loyalty card, gakuga ndĩ mũmemba wa Wiper, nĩ ndetĩkĩrania na misingi ya Wiper na ndĩhunjagia Wiper kũrĩa guothe ndathiĩ. Voters card ti loyalty card, tiga kandi ga kuga ndĩ mũ DCP, ndĩ gĩtungati na ndikwendia rũrĩrĩ. Nĩ gakandi ga kwĩgũrĩra development. Okay. In fact, tũmĩtaga it is a transaction card. Okay. Nĩ ta mbeca. Mbeca wathiĩ nacio nduka rĩ, ndũinũkaga moko matheri. Ũthiaga ũkamwĩra ndĩna 100, ndĩrenda cukari. No ti atĩ ndĩna 100 ndakũiguĩra tha tondũ wĩ mwana wa single mother. Koguo ngũtigĩre niĩ njoke ũguo we tondũ wĩ mwana wa single mother, we wĩteithie na 100 rĩakwa. Ũguo nĩguo tugaga tũgĩcagũra mwana wa single mother, kana tũgĩcagũra gaitũ ga gwĩciarĩra, tũgĩcagũra kanini kega, tũmarĩtwa tũu andũ meheaga nĩguo gwakinya gĩthurano macagũrwo. Kura rĩ nĩ ta mbeca, wamĩikia rĩ ũrutaga kĩ mĩaka 5. Rĩrĩa andũ makamenya ũguo rĩ, nĩ makamenya nĩ kũrĩ narrative cia gũteithia mũteti na nĩ kũrĩ narrative cia gũteithia mũikia wa kura. Now, mũikia wa kura rĩ, ngĩhũthĩra kwa mũhano ta Karau rĩ, ona ongorwo tũtiagĩrĩirwo gũ campaign, but I will use it as a scenario. Mũikia wa kura aikagia kura ethe mũtongoria mwega. Ti mũtongoria mwega eganage nĩ acagũrire ng'ania, nĩ mũtongoria ũkũmũrehera bara, amũrehere thoko, amũrehere thibitarĩ, amũrehere maendeleo hakuhĩ na gwake. Nĩkĩo mũndũ akoragwo akĩgũra mũthenya ũcio ũkĩraga rũcinĩ, agatinda riũa-inĩ nginya hwaĩ-inĩ, akarangĩra kura ĩyo aikirie nĩguo atigĩrĩre mũndũ ũrĩa acagũra. Andũ mekaga mahĩtia ma gwĩciria tũcagũraga mũndũ tũkenie ng'ania. Ta rĩu kĩrĩma kana andũ a Ol Kalou no mecirie ithuĩ twathiĩ gũcagũra mũndũ nĩ ũndũ nĩ wa Gachagua, for instance. But at the end of the day, mũndũ ũcio mwacagũra tondũ nĩ wa Gachagua kwa mũhano rĩ, nĩ egũthiĩ aheo mũcara wa mirioni, aheo ngari ĩigana kĩrĩma, aheo mortgage, agũrĩre mũka nyũmba ya mirioni 25, na arute mwana gathukuru kau mũroĩ arathiaga amũtware thukuru ya goro, na aheo insurance ya mirioni 10. No mwamũcagũra nĩguo mũkenie Gachagua, inyuĩ mwagĩa kĩ? That is the question andũ magĩrĩirwo kwĩyũragia now. Na nĩ the same kũrĩ mwena wa Gachagua, mwena wa Ruto, mũndũ wothe ũrĩa mũgũcagũra. Ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo kũroraga mũteti. Mũteti ũrĩa ũkire gũkwĩra ndũkendie rũrĩrĩ rĩ, wagĩrĩirwo kũmũria rũrĩrĩ rũrũ ũrenda tũtikendie rĩ, nũ? Tondũ nĩ ũkũririkana karũgano ngũheanĩte ka mbwe ka mzee Kobe weĩtire inyuothe. Rĩu muorio irio nĩ ciaũ, oragia nĩguo ciĩrwo nĩ cia inyuĩ inyuothe, akarĩe wika. Tondũ at the end of the day, angĩkorwo tũkoragwo tũgĩetha maũndũ maya mothe rĩ, na nĩ marehetwo nĩ mũndũ rĩ, my opinion is very simple. Cagũrai mũndũ ũyũ mũrehi wa indo ici, mũcoke mũmwĩre, thikĩrĩria mũthuri, indo ici warehe ciathira, mĩeri ĩno twakũhe na tũgakũingata tondũ waikio na kĩano. Indo ici warehe itigeke atĩa? Andũ no nginya malan gũtuĩka selfish themselves. Ũmenye atĩ gĩthurano ti gĩa gũkenia mũteti, gĩthurano nĩ gĩaku we wĩgĩre kĩrĩa ũtararĩ. Mũteti ũcio ũrakenia rĩ, maũndũ macio we ũtarĩ nĩ arĩ mo mothe. Mũndũ ũcio ũroka kwĩta gĩtungati kwanyu rĩ, okĩte na ngari igana kĩrĩma, ena insurance, ciana ciake itirabatara thibitarĩ ĩyo mũthiaga na SHA cina mirioni 10, ona angĩrwarĩra Nyandarua mwana nĩ ekũgĩrwo na ndege atwarwo Nairobi. Maũndũ macio mothe enamo, we wĩnamo. Reke tũrũgamĩre kĩũria-inĩ kĩu. Bwana Kimani, nĩ ngatho. Ndĩrerwo twambe tũhiũke kũrĩa mwena wa Ol Kalou o rĩngĩ. Ũmũthĩ tũraikara ũguo tũgĩthiaga Karau tondũ bũrũri wothe wĩ Karau. Tũrathiĩ kũrĩa Karau gũthikĩrĩria mathomo na motaro ma mũthia marĩa marakĩheo anyiti itemi othe gĩthurano-inĩ gĩkĩ, be it agents arĩa othe mararũgamĩrĩra gĩthurano handũ-inĩ harĩa marahũranĩra, andũ othe maranyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa Ol Kalou kĩa mũthenya wa rũciũ nĩo mararĩrio na kũheo mĩtaratara ya mũthako ũyũ wa Ol Kalou mũthenya wa rũciũ. Reke tũthikĩrĩrie na njĩra nguhĩ tũcoke tũikĩrie, nĩ tũgũcemania mwena ũrĩa ũngĩ wa mburĩki. Kwa cell unadiliziwa, unaitishwa board na tuna hapa tunakulipa pesa gapi? Kama gapi? Hata ikienda sana ile uta make from IBC it could not be more than 20, si ndio? Halafu unaenda kotini unapewa bail ya 200,000 ili utoke cell ukiwa arrested. And it's not a lie. In Isiolo we arrested POs. We arrested a PO. Later he was actually cleared. We thought it was his mistake. Later we realized it was an error committed by somebody else, or it was not intentional. But we arrest. Please do not fall in that category in history. Now, if you make mistake hata kama huyo, that one we arrested because if we allowed a mistake to happen, which made the polling station not to be counted. And the Commissioner Hassan was the one who was there. He can explain to you. That polling station was never counted because now the error, we said if that error can actually interfere and the results, the winner is clear, then we don't have to count this polling station. Kama polling station yako umeweka mistake ambayo haitakauntiwa, hata kama we call it a national, just know you are blacklisted. You can't work with us. You have been trained. We have a very good trainer. Amewatrain vizuri kila siku. You pay attention. Hata anawapatia notes za kwenda nazo kwa polling station. Halafu tuambie hela. Au sijui unaandika 3 na kaa 8 wewe. Andika kama unajua hujui kuandika. Hapa we train even how to write, si ndio? Si tunawapeleka class kuandika. Ile nursery mlipelekwa ili mjue how to write. So you don't have to tell us that hii 8 inakaa 3, eh, I meant 8 and then inakaa 3. Wewe tumekutrain how to write. Please let your document be very clear without any cancellation. Kama si ugali ya Kabagara, wacha nikule gitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ciĩ mũrĩo ma. Akinjeri wewe. Itabidi mzoee ugali ya unga wa Kabagara. Atiriri, waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya ngiri 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora kahora na mwaka hwa utekurio. Ĩni plot ici nĩ cia 50 by 100 na tũraciendia ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano cash. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgagũtua mũkomborithania. Mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ wĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda arĩ mo thitima, maĩ, cukuru na mabataro mangĩ mothe meho. Ũka kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Nacio title ciĩ moko, warĩha mburoti tũgakũnengereria title yaku. Ĩni. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. IEBC kuga gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩgatabanio na ũtheri na waragania. Mwana ũrĩ na wathe kũgwa maĩ-inĩ mahiũ arĩ thukuru-inĩ na gũkua Naikuru. Mũgomo wa atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Laikipia gũthira. If you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gũkũ gwĩtagwo Ibirikani, Kajiado County. Broti citũ ci ndagĩka 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibirikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ ngiri igana rĩmwe rĩa 95 warĩha cash, nayo installment ya mĩeri 6 nĩ ngiri magana merĩ ma twendi. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka ũgoka ũkaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Manaja na Matu. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nĩ ngatho mwĩroreri, nĩ twacokereria na rĩrĩ nĩ ikereka itĩna rĩa mũthia rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaikara tũkĩhiũkaga kũrĩa Karau nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkĩrĩ mwena ũcio na meharĩria ma gĩthurano mũthenya wa rũciũ, na no tũgũkorwo tũgĩgũtwara kuo na ciehanda mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Rĩu Bwana Kimani, reke ngũhe ndagĩka 2 tu nĩgetha ũtirihe point ĩyo kugaga atĩ ĩno nĩ kandi, gĩthurano nĩ kandi ya kĩrĩa niĩ ngũthũkũma kana ngwamũkĩra ndĩ mũikari wa bũrũri ũyũ mĩaka-inĩ ĩngĩ 5. Well, ona ngwenda kũme break further njuge atĩrĩrĩ, andũ othe matindaga makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ devolution nĩ yokire, koguo ndũrabatara national government, atĩ Nyandarua mwĩna devolution, gwitũ Naikuru twĩna devolution, kwa Kamau Kiambu, Kiambu mena devolution. But at the end of the day, tũtiĩraga andũ aitũ devolution ĩheagwo birioni 400 harĩ trilioni 4, atĩ 3.6 trillion ciothe itigagwo na national government. National government nĩyo yakaga bara, tondũ gũtirĩ governor ũngĩhota gwaka bara ya rami, no akire gabara kanini, no na ndangĩhota gwaka grade ici ici ũguo cia A B C D, ici ũguo cia ngari cigũkĩra tani 10 gũthiĩ na igũrũ, ndangĩhota, ndarĩ na mbia icio. Well, governor ndangĩhota gwaka thibitarĩ, onongorwo nĩ tũmerĩte make. Ta rĩu kwĩra governor ake National Hospital referral rĩ, ĩgwaka over 6 billion, koguo no amĩakire na mĩaka ĩigana ũna. National government no ĩmĩake na kũhetũkĩra yuge reke twakĩre andũ a Nyandarua a referral hospital ya itanda 600. Ndĩronire thaa ici marakĩrwo ĩno ĩretwo JM. JM is a level 5 hospital. County government ndĩngĩhota gwaka thibitarĩ ta ĩyo tondũ no ĩgĩakire ĩmwe. Now, number 2, tutikahota gũ separate mũheani wa development na support ĩrĩa tũmũheaga. No tũtinde gũkũ tũkĩhenia andũ nĩ wĩyathi, atĩ nĩ haki yaku, nĩwe ũrutaga, nĩwe ũrĩhaga igoti. True, no mbeca ciothe cigayagwo nĩ national government, na ĩrĩa tugaga stick and carrot tũtikahota kũmĩtiga, right? Na nĩkĩo njĩraga andũ a Murang'a kaingĩ, kwanyu mwĩ bara nyingĩ kũrĩ Kajiado, na Kajiado ĩ haha hakuhĩ, nĩ ũndũ mĩaka 35 ĩrĩa yothe Kenya ĩgĩte wĩyathi tũkoretwo na president Mũgĩkũyũ, na nĩ agucagia ta andũ yanagĩria Kayore, nĩ agucagia na mwena wake. Tũtikũrĩte ũguo tũkũrĩte twĩ ta rũrĩrĩ na matũra maitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo opposition. Andũ arĩa matũire opposition nĩ tũmoĩ na nĩ tũĩ ruo rũrĩa makoretwo naruo, na nĩkĩo ũmũthĩ kwao marathiĩ mĩrũrũngano ya kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ndĩgekwo. Nĩ ũhoro wa ma. No nĩo maratũire mekaga kĩ mĩrũrũngano ĩyo. Njokete kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, for the first time mĩrũrũngano ĩrekwo gwitũ, ũrĩa twatũire tũiguaga anga Baby Pendo nĩ arakuire Gĩthumo, anga kũ, rĩu tũraigua Laikipia nĩ ithuĩ tuma demonstration kuga anga nyamũ ĩngĩ ndĩgakwo kũu ya nĩ gũtũrehera Ebola, tũgakua Tũkoragirwo andũ andũ 3. 3. Hĩ Kiambu nĩ ithuĩ tuma na demonstration, ciana citũ 2 ciakua. Tũcokete harĩa arĩa angĩ matũire, nao nĩ monete wega wa gũkorwo me thirikari-inĩ, tondũ rĩu nĩo marakĩrwo bara ũrĩa Murang'a twakagĩrwo na arĩa angĩ. Twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, kura rĩ, angĩkorwo kura yaku ĩgũgũtwara opposition rĩ, ndingĩenda gwĩta andũ aitũ andũ akĩgu, no nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, kura ya gũgũtwara opposition nĩ yamba ya kũima development na ya kũhataricĩra mũtũrĩre, tondũ ũyũ nĩguo siasa ya Kenya ĩtũire. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ president na gwatũire demonstration rĩ, nĩ gĩkũyũ kĩigana gĩakuire? You get it? Tondũ gwitũ tũtia demonstrate because we had everything. Na macio nĩ maũndũ tũtakahota gũ separate ona twatũra tũhenagia andũ. So there is nĩ kũrĩ bata wa andũ gũkorwo me thirikari-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ tuonete. In fact, gũthiĩ kũhunjĩria Gĩkũyũ bata wa gũikara thirikari-inĩ nĩ ta gũthiĩ kũhunjĩria Cristiano crusade merire, na nĩ andũ merirĩte tondũ matũire moĩ advantage ya kĩhonoko. Kamau na mwena wao wa mũng'ethanĩro, ndũĩ Kamau e Wiper? Njũĩ. Kamau e Wiper, Wiper ĩ harĩa meĩtaga thikũ ici nĩ maracenjirie, matireĩta United Opposition, mareĩta Alternative Government. Wanataka power. Kamau, nĩkĩ? Kamau anatafuta power. Ndona ta wĩra wĩna gathĩna na ũhoro ũcio. Ndangĩkera ngiuga ũguo. My good friend Kimani nĩ aracira wega theoretically speaking, but practically speaking, thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ nĩ tũtindĩka ũguo araria. It will happen, but it only happens gũkũ president endaga gũtũtwara Singapore, no gũtikĩrĩ tũrakinya hau, anga meri ĩyo nĩ yambĩte kũrũgama. Thiĩ ũrie andũ a Gĩkũyũ na ũcoke ũthiĩ ũkorie andũ a kwa Methũ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Bata wa Kimani. gũkorwo wĩ thirikari-inĩ. Kimani, Nĩa thikĩrĩria. makĩirwo bara na nĩa matakĩirwo bara. Thikĩrĩria Kimani, tondũ wenda kuga ũguo rĩu rĩ, no tũkiugire rĩu ambunge othe magĩkue nĩguo tũkahikia. Gwa Kimani wa Icũng'wa nĩ ambunge makuĩte? No, listen, Niĩ ndinauga kwa listen, Kĩaraho, nĩ gwa Kimani Icũng'wa kũhana ũguo tondũ wa rĩrĩ, Kimani is over and above, and this is my Ĩka bet. Wanjikũ. Listen, listen, listen. Tondũ ona ũngĩũria andũ a Akĩamba Kĩamba no megũkwĩra. Bado kũu kũrĩ ona mathĩna Ona tondũ nĩ Kandara. nĩ ndũraga kuo. Thikĩrĩria Kimani, ngwĩre. Ici ndũngĩta ciakwa, Nĩũrarũgĩrĩra ndũngĩta mũno. ciakwa thiĩ ũrĩra No, ndĩ na tondũ thĩ. nĩ ũgũthiĩ, tondũ ta rĩu ndona gwitũ Limuru rĩ, is one of the poorest constituencies in Kiambu, na mũmbunge witũ aikarĩte kĩu gĩtĩ-inĩ mĩaka 10. Nĩ gĩtungati kana thirikari? E thirikari-inĩ, by the way. Mũtikĩmwĩre atige E gũkomera, thirikari-inĩ. mũtikĩmwĩre atige Nĩwona gũkomera rari talent. Nĩwona rari e thirikari-inĩ is one of the poorest constituencies Ũcio in Kenya. ndakĩagĩrĩirwo kũingatwo. Nĩwanyita ne Kĩroko gĩa thirikari-inĩ, koguo rĩ, it is not, let us stop the theatrics ya kuga atĩ tũikare haha atĩ rĩu nĩ nona ndona mahanana na mũtumia wa kũu Nyandarũa rĩ, ũguo kamagwe ĩrĩa ĩ njoku rĩu, that is what you say. But no, listen. Na nĩwamenya nĩ Gĩkũyũ? Kimani, nĩ ndakũhe time. Kimani, ndakũhe time yaku. Ũraingĩrĩra mũno na mwaria wa Nyandarũa. Kimani, rĩu rĩ, Kimani agĩtwĩra ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku rĩ, that is totally wrong, tondũ bado nĩ arathiĩ agetegana make, tondũ wa rĩrĩ, arauga motive ya mũtongoria na kĩrĩa agĩrĩire gwĩka nĩ ũũ, no rĩu thaa ici thirikari ĩno atĩ nĩyo ĩho na yagĩrĩire gwĩka ũũ, no rĩu twĩ haha hena by election ta ĩno yoka. Ngwendaga kuga by election ĩno ya Karau yoka, kuma Kĩaraho ahurũke, it has been almost now 3 4 5 months, more than 10 billion nĩ cihũthĩrĩtwo in one constituency alone nĩ ũndũ wa development na kĩ na kĩ. What does that tell you? If the government wanted to, they would. Angĩkorwo biũ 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 nĩ mendete andũ, na thirikari na mbunge othe nĩ mendete andũ rĩ, nĩma nĩma no meke atĩa? Mũndũ ũcio arahukire, kwĩronekana matangi ma maĩ, kũronekana barabara, kũronekana transformer, no ngorwo ciramunywo mbere no cionekana. Twĩna ũira Andũ ũcio. Acio no mekũheo kĩ? Andũ acio no mekũheo thitima. Akũhe evidence atĩ nyamũ ciramunywo Ũira mbere. ũcio twĩna naguo. Nyita, thikĩrĩria. Akũhe Ndwanyita. evidence atĩ nyamũ Angĩkorwo ciramunywo maũndũ mbere. macio mothe ũmũthĩ ũyũ matinga macomokaga kũu ũtukũ parĩrĩmĩtwo Ndũreke andũ makĩrwo bara. Thikĩrĩria, Nĩ- nĩ ũũru. tũtirarega. Nĩ ũũru. No rĩu Nĩ ũũru, Kamau. listen, ti ũũru, nĩ wega mũno, no rĩu ũguo nĩ kuonithania atĩrĩrĩ, andũ acio makorwo andũ acio marekwo ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩguo maheo candidate ũyũ. Na reke ngwĩre ũũ, andũ a Karau, Na ndũkamahe itua rĩrĩa megũtua. Matua itua rĩrĩa megũtua, na matigatua itua rĩa thirikari, Mĩhĩ. ngari icio Rĩu nona- cigacoka kwambata rũcinĩ. Nwanyita andũ maendeleo macio mothe, merikebu ĩyo yothe ĩgacinki kau kanyaka ndemu-inĩ kau, ndiũĩ kana nĩtũranyitithania. Meka maga gũthikĩrĩria kĩ? Rĩu ngũrie rĩ, Kwaga gũgĩthikĩrĩria nĩ ũgĩ wao kana gũkorwo nĩ kĩguni kĩao kana nĩ Kimani, kwaga horera. kwĩguna? Na rĩu this is what na thirikari maratũhũthĩra. They are playing with the mind set of the people. And Kimani, ukire, and you know this very well. Ndakira. Ukire, na you know this very well. Kĩrĩa thirikari ĩreka, yambĩte ĩga study the human brain. Rĩu marathaka the mind, the mental game with people. Yambĩte ĩgatu depress, tondũ how do you get depressed when what you want is not going the way you want, and then now you start getting it kanini kanini? Rĩu haha thirikari ĩno itũ Mũndũ ũyũ okaga agatũ manipulate, kamba agakwĩra 6 months, 6 months, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka, rĩrĩ rĩngĩ ĩkonekana Na nĩ nĩ ta ĩroka. nĩ tumire ũhoro wa mbeca tondũ tũkwaragĩrĩria ũhoro Na wa mbeca nĩcio na ũteti. tũrarĩrĩria mbeca icio, tondũ nocio ici tũgakwĩrĩrwo, na nocio tũrarĩrĩria ici tondũ nĩkĩo gĩthurano kĩu gĩa Karau kĩrĩ, na nocio mbeca icio nĩcio cirahũthĩrwo. Rĩu andũ aya matũrĩtio na thĩna ũrĩa wathurire rĩ, and sorry, may his soul rest in peace, ahũthĩrĩte mbia nyingĩ mũno gĩthurano last kwĩrana ma, no aingĩra maendeleo macio mothe matirakĩrĩ kĩkĩ, matirarĩ hau. Mũyũ ũyũ ũrathiĩ gũthurwo thaa ici nĩo mararutaga nake chairman CDF, koguo maũndũ maya mothe rĩ nĩoĩ, no rĩu thirikari nĩ yoka na yamuoya, rĩu nĩ kũmũtindĩka ĩramũtindĩka. Thikĩrĩria, tuoka twamba twa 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 Ndĩrenda tũthiĩ kwĩ Elizabeth, nĩ gũtiriha tũratiriha, nĩguo tũtirĩ na ndĩraiga. ndagĩka Tuoka rĩu. twamba twaku Kĩmani nĩ athire mũno, tuoka twamba twakunderio meciria nĩ thirikari, rĩu yacoka all of a Kamau sudden arahũthĩra- rĩ, Kamau arahũthĩra yatũbombard na tactics maũndũ ciaku. mega. Ĩyo nĩyo twĩtaga na kĩruga gĩa gũkũ taũni kĩa Gen Z gĩa kwenda na love bombing. Rĩu haha tuoka twahũrwo na development bombing. Ciaguna andũ Wamba aitũ. watukanĩrwo. No andũ aitũ Mũndũ ũyũ nĩ magunĩka. nĩarakũhĩtĩirie. Andũ aitũ a Karau nĩ magunĩka. Nĩ magunĩka, thikĩrĩria. Marakuga Mũndũ ũyũ- kũgunĩka nĩ ũru. Thikĩrĩria, and it is just short lived. Ũcio rĩu nĩguo thĩna. Kaĩ kũrĩ- It will, no, we have seen it. Rĩu- Gũthiĩ mbere thaa ici ũmũthĩ. Reke No, the reke twambe problem- tũigue kuma kwĩ Elizabeth nake. Reke ndĩkie. Ndĩrarora ndagĩka bwana Kamau. Reke ndĩkie a thought process. Kamau nawe nĩ waririe mũno, reke Elizabeth. Reke ndĩkie thought process yakwa. Reke ndĩkie thought Ndagĩka process ĩmwe tu yakwa. nĩgetha tũthiĩ Ndagĩka kwĩ ĩmwe. Elizabeth na tũratiriha nake. Na rĩu nĩguo ndĩraiga O, atĩrĩrĩ. tũtikuga ũhoro ũngĩ. We nĩwe wahĩtindĩka mũno ũgĩtwĩra maũndũ hatarĩ. Haha andũ We aitũ macio maheo ũratwĩra nĩ maũndũ mabekwo. maingĩ rĩ, rĩu twatuĩka twĩ depressed, na andũ rĩu ũgakora andũ amwe akarau makaumĩra, na tondũ nĩ maraigua psychologically rĩ, they owe these people na nĩ Which marenda is- kũrĩha which is back. okay. But which is very Kaĩ wrong. mwĩki wega atarĩhagwo Andũ na aitũ wega. nĩ magĩrĩire matue matua mao, not kũringana na mbia. Ta rĩu Rĩmuru, niĩ ndahũthĩrire mbia, nĩ ndahũthĩrire mbia na ndiathurirwo. Mũndũ ũrĩa okire akĩmahe mbeca, gũtirĩ maũndũ mathiaga na mbere, and this what is happening in so many constituencies. Ona Nyandarua ĩyo kũrĩ ona mathĩna maingĩ. Tondũ mathĩna macio rĩ, ta rĩu ndĩroiguire ũngĩ aroka kwĩra andũ nĩ mũmbunge atĩ gũkũ nĩ ndĩrĩmũheaga, gũkũ mũrĩthomaga burĩ, na gwake nĩ his neighboring constituency ciana nĩ cirĩhaga school fees. What formula are you going to use? Andũ aitũ ti mbeca maraheo kwaca, nĩ maendeleo Njoroge, mareheire. to add on that, Tũtige- he kaũndũ tũtige ũguo. ndĩyũragia. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, thaa ici twĩ mwaka wa kaigana kuma rĩrĩa gwacagũranirwo? Wa kana. Is this the appropriate time ya thirikari gũka gũtũrutĩra wĩra? Kaĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho, wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ, kaĩ mararĩ ku? Mũtikwenda- Rekei ona ithuĩ tũkaiguaga cama Kaĩ wa thirikari cia gũcagũrana, Gĩkũyũ- kaĩ thirikari cia tondũ Gĩkũyũ rĩrĩa iria ciarĩ kuo twarutĩrwo mbere wĩra ciarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona ithuĩ nĩ Andũ tũrĩiguaga cama matikwenda wa gwĩka atĩa. tabarĩra, andũ mararora mathaa ma tabarĩra kana tabarĩra. Ithuĩ haitũ tũngĩenda immediately mũndũ a take off office, Anjia wĩra. Anjia wĩra, No, rutĩra no, Wanjikũ wĩra kahora kahora, No nĩguo rĩrĩ. mĩaka ĩyo yothe ĩtano. No Na rĩu rĩrĩ. mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe rĩ, marawastĩire time kũ? No rĩrĩ, nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, ona President Kibaki rĩ, tamu yake ya mbere, nginya nĩ ndirikanaga andũ makiuga nĩ ũtũtiganĩirie mũno, gwĩ kũndũ ũroretie indo, na okire kũmaguna mũno tamu ya kerĩ. Bata mũnene rĩ, nĩ tabarĩra kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa cioka? Ĩhĩ, bata mũnene nĩ andũ aitũ madeliverwo, na madeliverwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Ihinda tondũ rĩrĩa rĩrĩa ndagĩkũnengera rĩagĩrĩire. wabici rĩ, Ĩ, kũngĩkorwo ndinakũnengera ũthiĩ kampu kũu wĩikarage kũu o ũguo. Ĩ, kũngĩkorwo Ndagũtũma wabici ĩyo ũthiĩ ũrutĩre Wanjikũ kana mũingĩ wa kaũntĩ ĩyo wĩra. Kĩama Rĩu kĩa- ngĩthiĩ gũkĩruta rĩrĩa mahinda magĩthire, ingiuga atĩa ũraruta nĩguo ũnjuhe ngagũikĩria kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No githĩ No ndũgũtigwo korwo na waruta tabarĩra ihinda icio? rĩrĩa rĩagĩrĩire, no nyone ũraruta tondũ wĩ mũndũ ũrĩ appropriate, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wabici ĩrĩkũ Ĩyo. ĩyo. Njoroge, icio nĩ narrative cia mũrĩi na gaciko, ndamenyaga mũrĩi na kara nĩ aheaga. Reke ndĩmũrie kĩũria. Andũ acio marabatara mareherwo nĩkĩo ũramoria mathiĩ morie ciarehwo thaa ici nĩkĩ? Yes. No ti atĩ nĩ cioka na nĩ ikũmateithia. Na aya maingĩra wathani-inĩ rĩ, andũ a UDA, thirikari yanyu yaingĩra wathani-inĩ rĩ, nĩyo yatwĩrire gũtirĩ mbia, makora mirioni 90 ciarĩ mirioni kana birioni 93, na tokorwo nĩ hĩndĩ mbeca irakĩonekire. Niĩ Cironekana ndingiuga mweri ũmwe. Ĩĩ, nĩguo- Mweri ũmwe ĩĩ. wa Ona kĩũria mũndũ ti- wa Ningĩ Njoroge- magoti Njoroge ona magĩkoretwo kĩũria ti- makĩrogotwo na Njoroge ona mbeca kĩũria ti citirĩ atĩ mbia nĩ ironekire Kenya ti Olkalau wĩ wika. Yes, ĩĩ. Kenya ina constituency 290 na tũkoretwo tũgĩthungũka Kenya yothe Olkalau nĩ ĩrakinyĩirwo maũndũ maya mangĩ ma mohũgũi atĩ That is a anga hĩndĩ selfish cioka. No, mindset. it is not. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtararĩ na thitima Ndahũra ena cio mũrengo ũrĩa ũrĩ, nĩkĩo kĩratũma No, hold on, Njoroge. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtararĩ na thitima nĩ ekĩrwo Nĩguo. thitima Na ndĩ- ũramwĩra athiĩ akauge Ĩragĩte thitima mbere ĩyo rĩu atĩ rĩu nĩkĩ? atĩ rĩu atĩ Nĩ ma athiĩ nĩekĩrirwo akabũti na thitima. matũkũya Mbere ĩyo ĩngĩ ĩragĩte nĩkĩ? we mwega ũragĩte kũmũtwarĩra mbere ĩyo nĩkĩ Niĩ ndirĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo Ndũkĩreke tandũ- ndĩramahoya ndũkĩreke wĩra. tandũ nĩ Nĩguo agĩa ndathiĩ thitima. wabici Ndũcoke- ĩyo, ndũcokerie ndaruta Ngai wĩra. ngatho. Immediate effect. Ndaruta wĩra. No, hold on, Njoroge. Marabatara mabuku. Njoroge, hold on. Tondũ wa rĩrĩ Nderwo nĩ Regina atĩrĩrĩ, Regina nĩwe mũtaaramu witũ gũkũ na nĩwe ũkoragwo ena mũhiũria wa mũcarica, no atũhorerie ka microphone Ona anytime. akĩhoragia ona akĩhoragia Njoroge twĩre andũ aitũ Tũheo mũthenya atĩrĩrĩ. ũcio ũngĩ tũke Twĩre andũ aitũ tũtũrĩkie atĩrĩrĩ Njoroge mũndũ ũrarĩa na kara nĩ atige gũthikĩrĩria Second mũrĩi na third. gĩciko Ehe. tandũ we akoretwo akĩhĩa Nĩguo. mwana wake nĩ niĩ ndathomire na kagwatĩra Njoroge thukuru twarwaraga maitho nĩ ũndũ wa naked ndogo. frames ũgĩthoma ũcoke wĩre mũciari ũra mwana wake ũrathomaga na kagwatĩra areherwo thitima atĩ nĩ ekwo ũru ĩka andũ a mũkwenda Yarehwo gwĩka. ĩrĩ biacara-inĩ hĩndĩ ĩyo we we ũrarĩ na yaku ũratwarĩte mbere Niĩ ndĩ nja wa thirikari na nĩkĩo Ĩhĩ, no, no, ndĩramahoya no, wĩra. ti na ũru ndĩrenda Nĩguo ndathiĩ gũkuonia wabici atĩrĩrĩ. ĩyo rĩ, atĩ mũndũ ũrathiaga ndamahang'ĩra. nginya Naikuru thibitarĩ rĩ nĩ akĩrwo JM ndegũcoka gũthiĩ Naikuru ũcoke ũmwĩre atĩ nĩ ũru Kaĩ we Ĩraumire wega kũ? mwega ũkĩrĩ ũrĩkũ Kamau ciugo ciaku cia mũthia na, cia gũtiriha second third. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ na njĩre andũ aitũ Especially ũhoro wa mbeca nĩ na ciugo ũteti. icio tondũ no na, cicio na ABC nä icabithä mbeca iria må batiä kå hå thä ra Limuru ndärona må mbunge mirioni 13, kä a MCA ndärona mirioni 3 kå rä a engineer. Mirioni 3. Ĩ, må retäkania na ithabu Kwĩna rä u kwĩna nginya maraheo 1.2. Tũtiretĩkania na ithabu rĩu tondũ rä tigåteithia ayuthi na Rĩtigũteithia. atumia arĩa mahatĩkagwo ithabu nĩ rĩ, ithabu nĩ tũreretĩkania nakĩo ona actually ndĩ igũrũ wagĩrĩire gũkorwo wĩna mbia ciaku tu cia gũthiũrũrũka we ũgoka ũkeyarĩria ũkeyarĩrĩria kũrĩ andũ aku ũkembrand we mwenyewe ũkainũka no rĩu waikinya kũrĩa thĩ rĩ maũndũ matihana ũguo wa mbere nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ rĩ andũ aitũ mena mathĩna maingĩ mũno Nĩ ngatho. koguo tũtiretĩkĩrania nao na njoke njĩre andũ aitũ nĩ ũtige wareherwo mbia ta ũrĩa ciratwarirwo kũrĩa karau rĩa tondũ ti kuga ona DCP ndĩnaruta mbia nĩ ĩrarutire no rĩu mwareherwo mbeca rĩ rĩai no Na mũrakĩrega mwathiĩ ningĩ harĩa- moe tabarĩra. mathiĩ gũkinya harĩa kura rĩ nĩ tũthure na må rakärega ningä moe tabarä ra cia å thii wa na mbere no rĩu na nĩkĩo tũrauga nĩ one term tondũ rĩu rĩ, andũ aya matirathiĩ ũrĩa maugaga Elizabeth, IEBC nä raugire kå rä a engineer å batiä kå hå thä ra ngwä nä yo ward ä rä a ä rahå thä ra mbeca nyingä må no Nyandarua. IEBC ä tä kä rä tie ciringi mirioni 3 gwä ka campaign gä turwa-inä kä a ward. Ndũgakĩrie 3. Nä å rona ta ä gå teithia harä å kugaga atumia na ayuthi nä makoragwo marä ahatä ke na sekendi tu thate Niĩ hakwa- å kiugaga å horo niĩ hakwa ndirona ũhoro ũcio ũgĩũka wega tondũ hakwa niĩ njĩtĩkĩtie mũikia wa kura nĩ athikĩrĩrie manifesto ya kwagũra ĩyo nĩ atige kwenda mbia nĩguo tũhote kũ-deliver ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire njoke ngiuge ũhoro njuge nĩ ndakena mũno thĩinĩ wa nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Inooro TV na ngeithie mũthuri wakwa etagwo Kĩhoi wa Satima Sacco haha Konja nĩho akoragwo haha Nairobi nä å guo ndå kamå na njoke ngeithie aciari akwa James Mũrai wa Waicere na mũtumia wake Mary wa Ngũi na Cikũ wa thimũ kũrĩa engineer Ngai wakwa amũrathime. tigana na cikå bwana Kimani tå tirihe Yes. Ithabu rä u rä a IEBC nä Ithabu rĩa reasonable IEBC nĩ very important no thĩna nĩ kũ enforce tondũ ũngĩra mũmbunge ahũthĩre mirioni 12 rĩ nĩ wega tondũ nĩ ũrageria kũgitĩra arĩa matarĩ mbeca na nĩ ũrageria gũtigĩrĩra ningĩ gũti gĩthurano kĩa handũ gĩtinaingĩrĩrwo nĩ ngurubu iria cingĩkorwo ciĩna wendi wa gũtindĩkĩrĩria ũhoti wao igũrũ wa arĩa angĩ no na gũkĩgeria kũnina ungumania wa mũndũ gũkĩhũthĩra mbia nyingĩ agathiĩ gũcietha. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gũtigĩrĩra atĩ watho ũcio nĩ wahinga tondũ maũndũ mothe mekagwo ũteti-inĩ ti mbeca no ngũhe ngari no ngũrutĩre posta no kũrĩ andũ merutagĩra na ndũngĩhota kũmatara marĩhirwo mangĩrĩhirwo mbia cigana but nĩ itua rĩega rĩa gũthing'ĩrĩria demokrasia na nĩ kũrĩ watho. I wish we had more time kũrora Ngũtarĩrie nginya ũrĩa watho ugĩte nginya andũ meke audit cia akaunti ĩmwe, mbeca cia ũteti ciothe ciĩkĩragwo akaunti ĩmwe nĩguo ũkahota kũgĩa na trace irutirwo cigana. Nĩ ũndũ mwega, na with the time nĩ tũkahota gũkorwo na mawatho na njĩra cia gũtũma atĩ maũndũ macio mahingage, but for now it's challenging. Okay, nĩ ngatho cia mwanya, mwĩroreri wa Inoro TV. Hau nĩho tũraĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya uge waku. Tũcokerie ataramu arĩa twĩrĩ nao gũkũ studio, arĩa tuma nao gũkũ studio, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuonera mweke ona gũka kũgayana na ithuĩ. Nĩwaigua mena experience ya gũkorwo me ground na o hamwe kinyagia gũkorwo me mwathanĩre-inĩ na makamenya ũrĩa maũndũ makoretwo makĩgariũra. Tũcokerie ngatho cia mwanya Elizabeth Kihoi, nĩ mũteti wahũranagĩra wahũranĩire gĩturwa kĩa MCA kũrĩa ward ya Engineer Kĩnangobu, Nyandarua. Tũmũcokerie ngatho o hamwe na Kamau Biũ. Kamau Biũ nake nĩ mũteti wahũranĩire gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Limuru, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, Kiambu. Onake tũmũcokerie ngatho cia mwanya o hamwe na Kimani Mwangi, mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na ũtongoria. Tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũgayana mahinda mao na ũgĩ wao na ithuĩ, na tũgĩcokie ngatho o kũrĩ we mwĩroreri rĩngĩ, hamwe na kũrĩ andĩki aitũ matũra-inĩ arĩa matũrehera tabarĩra ya uge waku kuma kũrĩa matũra-inĩ. Ũmũthĩ ndagũtereba ndĩ wika nĩ amu mũruna wakwa Gathoni wa Njehia ndarĩ kuo. Nĩ akoretwo na macakaya ma mamu wao na nĩ arahurũkirio mũthenya wa ira, no nĩ egũgĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ o ũrĩa tabarĩra citũ cigũgĩthiĩ na mbere cia uge waku. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, wĩcũranie nĩ agenda kana nĩ mbeca. Mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.